ati nongeciria gwitũ no kume kĩndũ nongeciria rũthiaga atĩ nĩguo rwĩ cama. Ũyũ nĩ mũbangi kana nĩ bangi? Ũyũ nĩ mũbangi. Nĩ mũbangi na bangi ntacihanaine. Bangi ĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩwatũhutire twa mũbangi ũngĩra mũbangi yetu na gĩtv-inĩ tũthangũ tũu tũnũkie tũkorwo twĩ tũnori hanini tũnoru. Bangi twamĩtaga atĩa na botanical name? Yetagwo Mexican marigold nĩ mũthuri ũngĩcimenya nĩ ithe wa Kamau no aciĩtaga na botanic name. No nĩ ithe wa Kamau te tondũ ndirana mĩtĩ agweta botanic name. Menye hena rĩrĩ, hena mũbangi na hena na ũyũ wĩtagwo atĩa? Mũrangi mũcege. Ũcio nĩ mũcege. Mũcege nĩguo wĩtagwo Mexican marigold. Nake ũyũ wĩtagwo thawani. Nĩyo thawani. Rĩu nĩ Mexican marigold. Thawani. Thawani ndiyo botanical name. Icio tiathomire. Haya, nayo ĩrĩa mũbangi-rĩ wĩtagwo blackjack. Blackjack nĩ mũcege. Ndiga botanical name Mexican marigold. Mũbangi naguo rĩ wĩtagwo atĩa botanical name? Wĩtagwo kũrĩ andũ maũĩ, na nĩ ndĩũĩ nĩ kũriganĩra. Mũbangi. Cannabis. Nĩ bangi. Nĩ na namba ya Wajakoya. Wajakoya ndangĩrigwo. Wajakoya ndangĩrigwo. Wajakoya ndangĩrigwo nĩ mũrata wa my brother mũno. Aya. Nĩ mũrata wa mũhunjĩra wa Rũirũ. Nĩ mũrata wake rĩu nĩ nyendaga gũikara nake na ũgĩ mũingĩ. Tondũ no wĩcirie nĩ roho wa tharuma makorwo macerete na Wajakoya. Wone kiroguo kĩgongona-inĩ no ndarĩ gũkũ. Nderire ahunjia atĩrĩrĩ mũndũ amenye cirika yake. Angĩkorwo nĩ manyua bangi tene one meka kĩũndũ ndakanamakue ũru. Aca. Tondũ bangi ikara mĩaka mũgwanja ĩkĩrurumũkaga. Yani ikara ta mĩaka ĩrĩa ndagĩtarĩ mathomagĩra. Mũcirika ũcio no akire mũthenya ũmwe agũgũthe ngũndũ ĩyo mũtungatĩri akũgũithie thĩ. Ndũkamũingĩte kanitha mwarĩrio ũmenye nĩ nyamũ nene. Andũ a kũnyua bangi tiga gwĩthomera ũndagĩtarĩ. Hau nĩho ciana citũ itamenyaga baida. Ndĩ mĩaka mũgwanja. Ũmenye nyamũ ikara mwĩrĩ for 7 good years. Nĩ twĩrwo mũbangi na botanical name. Tondũ blackjack nĩyo ĩretwo Mexican marigold. No mũbangi nĩ tũbataire kũmenya ũrĩa ũretwo. Ndiĩ kana bishop no amenye. Bishop? Twĩrĩgua tu ũcio mũndũ wa mathabu. Andũ a mathabu matingĩmenya. Nĩ arathoga thimũ yao. Ũcio no agwĩkĩre nginya mathabu we mwenyewe. Akwĩrwo ũrĩa akwĩre atĩrĩrĩ wĩna mani ũrĩire capa. Mathabu na ngo ciothe. Ũkĩrĩtie ũguo kaigua atĩrĩrĩ. Karibuni Hanoi. Akarigwa amecire atĩ rĩu karigwa akũnjugucire atĩ waingĩra kĩrĩa Katalo. Waingĩra Malaysia. Twagĩithio nĩ Gladys Maina. Gladys Maina twageithĩka mũno. Na mũrata witũ mũno ekũrĩa KL Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. No tũrĩ nĩ Kuala Lumpur. Nĩ Kuala Lumpur. Ta mũri Malaysia ĩtagwo atĩa na rĩtwa rĩngĩ tiga rĩrĩ tũrĩ. Malaya. Malaya. Rĩrĩa athũngũ mayotaga Malaya. Kuala Lumpur. Ĩtagwo Kuala Lumpur. Kana KL. Wow. Ĩtagwo Wanjikũ Mũrĩithi ageithĩke mũno. Hena Bramwell harĩa banga-inĩ. Bramwell wĩ safe nyũmba tũronete andũ makatĩ kũrĩa igũrũ. Hope wĩ safe banga-inĩ. Bramwell. Bramwell akorwo banga-inĩ nĩkĩo kũrekire. Andũ maragũire kuma kũrĩa igũrũ. Na mĩtĩ ĩno ĩcata ici tũtuaga cigathiĩ ikĩhũragĩrwo ũrĩa nyũmba ĩrambata. Nĩcio maramomokire nacio me kũrĩa igũrũ magĩaka. What do you mean? Marĩ marangĩte. Na nĩ burati ndaihu we. Nĩ mahe ũndũ marekire? Aiyo kũragĩkuirie ngandona. Na angĩ maraumia ũru mũno. Ĩrĩa ndatithia kĩbatithio. Rĩu ũmenye ũkĩbatithia andũ ndũngĩhiũha kũmenya. Trufena Shiro nĩ akũgeithia. Mena Shix Kapienga, Lydia Soni, Naomi Sam, Regina David, Duta Mama Keyano Silva, Kina Sarume Ngugi, Elizabeth Washira, Lucy Jimmy, Patience Boro, Frank Getau, acio othe me gũkũ. No gũkũmũrithia kũrĩa nĩ Malaya. Malaysia. Ĩtagwo Malaya. Nĩguo mamĩtaga by the way. By the way ndĩguo ona ciĩkoo silent. Ona twakinya kũrĩa metagwo atĩ andũ aya mataranagĩri. Kina Tommy.
wale wa Malaysia. Gaidi. Wa Malaysia. Nita gaidi uria ugutunagia bara kule no ni Ageragiria maci na nyeki. Ko. Ore Ageragiria maci. Rekendane kana Ageragiria kukireria ndona. Digo jije. Ageragiria ingiriria betha koi. Ano gaidi na uru. Atika ni video ndero ire Facebook na kana ndu bakondete muhunjia ri andu mainithagia ha mbere ri dikane assistant pastor magithi kuruga kuma kiongoria makahura thi riu ri na ne koina moko inaga riu muhunjia ndarenda gutheka akiri bithi kwaga kira ukona ni athiginire tu ni arenda gutheka ni tu ni arenda gutheka ngari gwatiria Ageragiria kuingiriria riu ndari wate jacket na ira watu machithetie imagine ra nyeki we ana mara kore Kuala Lumpur. Anyway, Ragithe nĩ mbiri harĩ silent follow kũrĩa Ruiru. Wao ndagitheka muno. Mũciĩ nĩ wa kanitha wa Ruiru. Ragithe nĩ Mary Peter. Hena mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. An mũrĩmi. Kairĩ tuka Jesu ge gũkũ. Okay, ni mũrĩmi nĩ mũcirika wa gwitũ. No kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dubai. That we like it when you are in loving mood. Wow. Thank you so much. Hena mũretwo PD Ngaruya. Ucio nĩ mũhunjia tugiaga gũkũ mĩtambo-inĩ mũno. Ũrĩa Ruiru. Ũrĩa no igua aratwĩra atĩ tu aciana cia Isiraeli ri. Tigana ndeto icio. Tigana ndeto icio rani. Ujaro iratwĩra atĩ. Nĩtwe mwĩtha hunjia ndeto icio. Ndikane Wednesday. No kiyande. No woga Wednesday. Egatoka Wednesday. Nĩ ndienda kũmũtiga thutha ndenda kũmũtigĩra makinya. Nigetha acoke atwĩre na ndeto nĩ amiendete mũno. Oh sorry. Thank Haya. Gugate ndiendete mawe. By the way, muthenya wa Wednesday to the church without limits. Don't forget. Kuna church without limits na itakuwa moto. Kwa jeri badi igakorwo ekainera na ha mbere. Wow. Kamera igakorwo na ha mbere na studio nayo igakorwo icingayanu imwe gakorwo kwa movies na rĩngĩ twitho tuko kũrĩa main. Yes. Koguo ndo ukaribisha muthenya wa Wednesday hĩndĩ ya church without limits. Eure karibuni sana. Nigetha tuigue kiugo tondu hena maundu mana maria Ngai ageragiria mundu niguo egwatire niguo Furuthi ngwambia kiugo gĩkĩ njuge atiriri no ageithio no Angaroia ndageithĩka ngũda kwaria atiriri ndũngĩtheka to nĩ mũhunjia wa Ruiru ũrathekia andũ mamete na mũhunjia wa Ruiru na topic ya bia nderagia meciri kandi ũrĩa nginya Angaroia igua arigwo tiri arigwo na no ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Jane Bogwa. Ndageithĩka. Ndĩraigua Bramwell very safe. I thank God because I just had voice telling me to run like 50 meters from that building. So sad that more than 7 confirmed succumbed. Again I will always worship him. Ndaigua 50 meters. 50 meters. Yani ndaigua so far nendo mũgwanja makuĩte. Ngai. Nĩta kaka agarita ũndũ atithia kĩbatithio ira. It is very sad. Actually natira ni Saturday. I think either Saturday or Friday. Anyway, no ndamenya na niki maundu mana nĩ unjiraga. Njikite Saturday tondu we TikTok yaku ni kwarataga tu maundu thuingi muno ni kuhea tu alert niguo ngwiraga my brother gioka ngumuonagia nyamu ingi haha ni ngoragwo na ndimenyete no rukira kiraho ni atiriri ati Saturday that children home na njokerie Ngai ngatho ni andu aria matunyitire na magitu support andu aku maitare kuria kungi ngucini to na mundu kundumire 5,000 haha wow no aganjirie ni cia ikumbi to God be the glory. Yes, to God be the glory. Riu ndio tuna ndeka nini muno na no githina wa Boy Estamena kama wa Ngui wow atho ni gwenda haria mwisho muhunja wa Ruiru ari geithania ri aona ndo twambia kuya mathaa make okay niguo gutwira Waja auga umuthi netu akisa mutikaye mathaa makwa ni kara ya ndarigo ni kikara karathio gwa koya kara iguru
no he undu tuguthuthuria ni ndete uhoro ucio muno kiunjo kiu ni akendete muno ni akendete na njira ni mahoya ndo mbodi mahoya kiunjo kiu gukanagira mahoya umuthete na my brother guku atutheketie he kiunjo kimukaga ukira ihunjo iria ingi Dika ni miaka gitwaranaga na miaka so undu ucio ngagicokeria aragire Queen Esther ndageithika Queen Esther mena mratha itwite go Robert Kimani kuria China ngai akiamukire ogoco na menya no turiuka China China we are coming kwita gwatia Guangzhou kana Bangkok na nijue nitugutungana na andu aria baruthi ndienda kwariria andu maundu mana nyambe njokeria andu ngatho ka tuthii kuria corona yimire. By the way we can go and do the investigation wetagwo wate kuria corona yimire gwetagwo atia hera tauni getagwo riri Yahoo agayu hui getagwo atia Wuhan ni yake na ahuka Wuhan hata vile Wuhan ni kwa okay ndika na gato Trump ni ndete gukagweta muno ni arakaragio ni horo cio muno ni kaundu kahenge cie nginya Trump no andu othe makorwo makimenyaga ati kundu wetagwo China niko wetagwo Magog na Russia wetagwo Gog and Magog Gog ni Russia Magog ni China nikuo tugatunga hindi ya bare nene yathi Faruthi ndienda kwaria horo wa maundu mana maria Ngai agerageria mundu niguo egwatire nigetha mwanathi kirathi kiu kingi ni kuri kigerio Ngai ageragia mundu ni kuri makinya Ngai akinyukithagia mundu ni kuri maundu onawe nigetha uni trust ndio he andu turari nawe mundu urakuragia wira ni he ciuria uramuririe na ndiona agwa maita matatu ukimwiraga he andu uragwa agacokera o ringi ukamwira he andu uragwa agacokeria maita madeuga uyu urakorwo ni kuringirio ndangihetoka ona ukimuiguagira tha tondu ni uramwihe mukenya ni uramwiyira nona wamwira oguo ri handu ageri kurectify akagwa maita matatu na ni ndeuga nigetha wihokere mundu maundu mothe ndungihokera ngari ino itai driving license ona unyendete atia Faruthi ndungijihokera ngari ino utamenyete kandi na driving license na nikio ndeuga Ngai he maundu akugerageria nigetha amenye kana no akwihokere family akwihokere ngari akwihokere title akwihokere ngoro cia andu ti andu othe mena uhoti wakwihokerwo ngoro cia andu nigetha Ngai akwihokere maundu maria wagirire kwigwatira wigwatira tondu Ngai erire Saul atiriri nigetha Saul oririe Ngai atiriri andu ngumenya ati ndi mutongoria Ngai akimwira wauma haha ni ugutungana na andu koguo andu nio magukuonia atiriri I'm together with you ningucagurite koguo mundu wa Ngai ndiende gukwariria maundu maya nigetha uhote gutaukwo na kumenya maundu maria Ngai akugeragiria mangitigo kumena Tabo thomera kiugo kiriri thiini wa ibuku ria James na kiko niki Jakubu imwe kurutia mwari wa igiri Jakubu imwe kurutia mwari wa igiri kwi mundu rajia oi pastor auko ni abia ni share na my sister share tu na ni hendo twabia Jakubu imwe mwari wa igiri niyo twathi guthoma muthenya wa mothe nigetha tuhota gutaukwo kana Ngai ni ageragia andu kana Ngai ni akugeragia githimini na kana Ngai ni ambaga gugutwiri nigetha onekana he maundu angikwihokera koguo Ngai he maundu aroraga akauga anowi Jakubu imwe kurutia mwari wa igiri rega atiriri ario na ri ithe witu iria riothe mwakorwo na magerio ma mithemba miingiri tuagai ati uguo ni gikeno githeri aria ithe witu iria riothe mwakorwo na magerio ma mithemba miingi tuagai ati uguo ni gikeno githeri tuagai ati ni gikeno githeri koguo Faruthi nigetha Ngai akwihokere kindu kia mbere ni kigerio na ni we ni uhota gutafautisha what is the test and temptation ni kuri magerio na ni kuri kigerio magerio ni magoma no kigerio ni kia Ngai na nikio Ngai ni areka tugerere kigeranio-ini no ndangitugeria Ngai ndangitugeria Ngai ndangireka uingire magerio-ini akuingiragia thiini wa kigerio giake akienda gwitia nawe akienda gukunengera kindu nigetha etie nawe thiini wa muturire-ini waku
akiaria thini wa Jacob akiuga atiriri ati aria baba tuwagai ni gikeno riria mukugerio na kigerio kia njiro yothe koguo mundu wa Ngai nigetha Ngai agwitikirie mbeca barothi no nginya mbia kuthime no nginya kuingiria thini wa kigerio ndangikwehokera milioni cia mbeca Ngai ni aba gukunengera magana maya ndauga magana meri ma mbia akuone uria ungika gukiri mundu ungirengerwo magana meri thaa ici uge ni arenda kumenya Emarura ndakwetaga testimony twi mitambo-ini yaku muhunjia wa Ruiru athiete agakora muhunjia ungi akamwira haria Ruiru haria Gitengera anyue Emarura na anyue Emarura ri ni akota guthi guthekia andu tondu yari occasion yake ya guhingura nyumba riu akirwa anyue Emarura o hindio erwa anyue Emarura magure hau Naivas ri andu aya nao mendagia nyimbo ri makihetoka makina kirumbo kiretwo Emarura riu angiaka akiuga ati tondu hunjia maigirira mangi matari ma Ngai ri akiambi kuga ati kana Ngai uranjariria horo wa Emarura ni Ngai wa muhonokiri muhunjia wa Ruiru na mundu ucio amwira gogo thaa ici ni mutungatiri no amwiraga anyue Emarura uria guthi kwaria kuria andu othe magoikara na mitheko no ndauga atiriri Ngai ni ageragia mundu ari kigeranio-ini kia Ngai kana gwathikira mugambo wa Ngai kana go comply na murata wake witagwo David. Ngai ni ageragia mundu thini wa test na nikiona andu makiuria atiriri niki tai ni acokerio mahoya Faruthi ni acokeirio mahoya make uria ungi ni acokeirio mahoya make different itu ni kwahituka kigerio koguo mundu wa Ngai no nginya ukurane no talk about the test of God. Nderira andu agwitu rucio ni turambia mahoya ma fasting andu marambi kunjuria urenda pastor katohe hinge hindi ya thiguku ndakiboria atiriri ona no kugeria ingehunja kihunjio ta kiu Dithemba kuma rucio twi fasting nginya Sunday na ni fasting and prayer togo higa gwike tondu ungihinga utekuhoya wate purpose kuma mothe niki mothe ndiona tari Sunday ndiye niki kirato karita ndo itana ujia second service ya ujire ni Reverend Katana OCS wa Korea Maridi njuge atiriri ni kuri kigeranio kia Ngai ni kuri uria Ngai ageragia mundu na Ngai no agukirire we kigeranio-ini giake njiraga ndukanake kanitha wiringire aria ngegithuri ni kuri kigeranio kia Ngai Ngai ni akurehagira ashirika ndagika 15 akameheria hindi ciothe nigetha akuingirie kigeranio-ini kia Ngai na kuguo mundu wa Ngai utanakinya nigetha Ngai akwehokere maundu fulani Ngai ni ambaga gukuingiria thini wa kigerio nigetha uingire to another level nigetha uingire thini wa university nigetha uingire thini wa college Farothi ndungiumana nyumba kuria Kariua uga wathi kuingira KU no rehe funjo ati ndenda nie kuingira KU ona itagwo Kenyatta ona president ura ari kwa rari Kenyatta ukuringirwo au gate-ini na magwitire borithi tondu ni kuri kigerio uraingire nigetha uingire hau nigetha Ngai akwehokere utonga nigetha Ngai akwehokere family nigetha Ngai akwehokere kanitha ona nigetha Ngai akwehokere customer tondu ti andu othe mahokeirwo customer ya sure hindi ingi twi hatwa hunjirie hora maundu matatu kwendeka gwitikirika na mucamo na muhunjia wothe ni agiririe gukorwo na maundu maya matatu kwendeka gwitikirika na mucamo tondu ngiaga indo icio ono hunji ni githungu kiriku kiumaga na maniuru urigwa mundu akiuga mwana kio ni aturumire muno na ndurumeire mundu tondu he kindu kiraga thini waku nigetha uingire to another level ya kwamba it is all about the test na wae tukakigeranio nio Ngai aqualify agakauga o mundu ni ndamwitikiria mbeca kuri andu Farothi mendaga milioni cia mbia na Ngai ndangimehetokera milioni nginya mahetoke kigeranio kia Ngai tondu Ngai akuthimire na 5,000 ukiriganirwo niwe Ngai akikuri athima na 100 ugika biashara ukiuga biashara ciothe cia honoki itire faida Ngai aguki understand Ngai ni akwa understand tini ndanywa kejiga wine and spirit kiu kigeranio no wagwa we mutungatiri atoiga wine and spirit na ugeta ndo tini nyuaga atake ni ndanywa na ndari nda yakwa he kindu mundu wa Ngai urabatara kuhetuka kigeranio kia Ngai number 1 nigetha uigwatire ni kigeranio kia Ngai tondu gutire another level Farothi nigetha Ngai akwehokere utonga akwehokere maundu mothe ona nigetha mundu akwehokere ona gwaku ndwega mundu ukaingirite wira ya sure wamba kumekira thini wa test
mukora mundu ni akwalify gutuika producer o ni oikura mbica o ni oigwikona akahetuka kigeranio giaku nigetha uhote kumwandika tondu ngiandika mundu atahetukite kigeranio na kuguo mundu wa Ngai nigetha wigwatire tondu kuri andu marenda utonga baruthi kuri andu marenda indo kuri andu marenda maundu manene menya kuhetuka kigeranio kia Ngai na kigeranio kia Ngai giokaga na njira iria utangiba riria ni kiroka alikio Biblia atwira consider it a pure joy when you are passing many trials. Number 2, nigetha Ngai akwihokere Ngai ni athimaga the level of your faith. Hekiuga wanjiraga tene muno tukembanie nawe wanjiraga atiriri I do things for God and God ekete aruta wira wakwa Ngai aruta wira wako waruta wira wa Ngai na Ngai aruta wira waku amenya kwera mundu ati waruta wira wa Ngai no arigo uramwira ati na Ngai akuruta wira waku ati he kindu kinindikaga faith wetekio Biblia yuga atiriri faith without action is dead wetekio tari na cieko ni mukuo Biblia ikauga kona wetekio munini ta mbegu ya haradari na ni ukera kirima kiria githame na githame kuguo undu wa kiri urabatarania na wetekio thiini wa Kristo Jesu faruthi ndungiuga ati ni ukuma ati tarugwa watu ni urathi kuria China gata unika udina karika no re wageta Wuhan ndungiuga ni urathi Wuhan ukome toro wire Ngai ni agugukiria kana wigire mai umagima uga matweke ngima Ngai ni ugaga faith without action is dead witikio tari na cieko ni muku Biblia uga Jesu akinya Bethania hendi Lazaro akuite agithi akinya Bethania Biblia uga and Jesus wept. The reason Jesus wept not because Lazarus was dead. Titondo atendo ni maraomboreza Biblia uga Jesu akirira because of the spirit of unbelief. Spirit of unbelief andwasho kwa gwetekia kwa gwete gukona kawetekio kanini ati no ginya dekadiga ko that for example yani kuri andu matari ginya kawetekio kau kanini actually kuri mekani na kuri ginya matari na kau kanini ona kau kanini kuri mundu unginengera mbeca tha ici umwire tu ndakunengera ngirici 20 ndenda kuona uria gweka within 1 year nigo ukaigwa bia kurira rure ndajikete na mbeca ici ndi kuria ngorora ndi kuria ngwambia tondu wa witikio na nikio Biblia yuga witikio tari na ciiko faruthi nigetha wigwatire mugunda uyu ma no nginya ukona witikio mugunda ndurenda mbeca urenda witikio nigetha Ngai provide the money no Ngai ndange provide handu hatari na witikio tugiaka ikombere ya Ngai kuria gitengera ri ni faith iria twinayo ti tondu twari na mitutu igite ti tondu ati twina mbembe tuigite aca na Ngai etagirira woe ikinya here bo nyinithagia tene rwa kathorekie wauga rekia runyaki ruu rora rekia runyaki ruu onyitiriine rekia runyaki Ngai akuhonokie mundu arathaithwo arekie runyeki Ngai amuhonokie nowe omite na runyeki hendi omite na runyeki ri the grace period ikehera ndika wanyita oguo hari andu Ngai aramwira atiriri tiga kaundu kau ureka ambia wira uyu wa kwendia cieta watia mianga na turungi hindi ino ya heho na we umite tu na kuga urenda na failo ciaku wetereire Ngai akwe wira nyadie mundu madam uri otoraga kena digiri we madam uri otoraga Canada arathekirio wa yaranjira atiriri na ira ni gwarethaga nduka kuria Mombasa ajirie arerire andu aria atwaraga Canada woka wabici yako ndukandehere digiri nie ndagutwara Canada ndagutwara wira wa mwako aranie cararuko ageniri muno hwai nginya ndiamure athimu ndiamuria are you sure what you are saying yeah ndoka thiini wa media ndimere ndagutwara Canada nie tiga kundehera documents tia kundehera PhD nie ndagutwara Canada nguonie wira wa miako tondu go ndireterio na wa home care wakinya kuuri ambia kugia na connection kugo faruthi yake ndo Ngai arabatara tukona kio nigetha ohikeri ni arabatara witikio no nginya umenye ati he magongona njagirire gutuwanga he maroho njagirire gukiria he migambo njagirire gukiria nigetha nduike kiria ndabatara Biblia yuga atiriri ungikona witikio munini ta mbegu ya haradari ni ukera kirima kiria githenge riu kuri andu makirite makiuga niki kiuru ukwa na itho wa Kamau muthuri etagwa itho wa Kamau akore meharati muthuri ucio angenagia muno
akwira gukugutha ta ngovu na ndamere akurire tene ni aguthaga ng'ombe igathie na mwena no riu nginya ngeikia na ihiga athia nario athia nario tundu auga we ni aturitie hinya ria koragwo naki ari naguo muthenya marari mire waru kiuga ni ndende kugura waru guku ngugura V8 etagwo atia V8 ai enja waru cio mira 200 athire gucienderia kwa Barodi TV marokete na muri uthi na cara wetagwo Kamau twamona acio ningeti-ini na rori tondu kindu Ngai arenda na ni tondu wa gwitikia waru ciake no ikugurwo aguragirwo waru 2,500 atemire gukwona witikio muiganu aumire gukwona iticoka aumire gukwona witikio waru iticoka aumira na wira kiria Jane Mbogua ambe atiga gutugia twe mitambo-ini njugi atiriri kiria kirabatarania ni witikio nari ka mwe kore Hanoi na Rumpak nginya mukua to ati ndathi kuhingura kambuni ira to Diamond wena witikio no ndore na ciiko uraturia mwene kuru breeze ira to kuru Paris he mundu ari na kioneki kiu miaka 10 mithiru ni wikiagire ti mbeca cia bataranagia ni witikio agire thiini wagu. You need just have faith in God. Na Biblia, with God all things are possible. When you have faith, when we take you in wa Ngai niwe maundu mothe no kugia document kugia na maundu manene ati ni witikitie mutumia mwe arawajiria atiriri we kibatithio kiria arokite arori abatithio ayurio na roho mutheru arabatithio ndanaria na thiomi no gwakinya utuko thaa 8 ri okira oro ni toro haria bagi koya ambi kuigwa rurimi taro rwina thitima ambi kuga ri wikinya rucini augire ririgi kumahende nginya rucini ambi kuga riba handa na riba zai tondu wa witikio ria rari thiini wake abatithio ndanaria na thiomi no tondu ria na witikio ni akari nacio athi gukoma cioka na ni ndenda kwira mundu wa Ngai he kindu urabatarania undu wa keri ni witikio thiini wa Kristo Jesu. Biblia uga through faith unatomea thiini wa Ibrania 11 kuidesta dia kuigua kuidesta aro amuthecha igua ai we Zori ro akuru kuidesta brata ito bona ndagide ni Judy Joe ndagide kamono Judy Joe mena magi WW wow na Flora wa Sheke ye makugeithia mari guko na amwe ni okire mena Jacqueline Mombi wa moyo wa Sweden wa moyo Rainback awara ku restaurant we pastor we ni okaginya na thimbo my apartment are called Kuru West apartment but procrastinated registering the ogo ne kiro hoide by faith you furnish my Queen Esther na Ngai witu korathime na gwika maundu mega ndakwira tu mundu wa Ngai warikia kuhetuka kigererio kia Ngai no mia ekiugo turaugire twina guku nawe na guku mashuru na turaugire horo wa kunyitithania na Ngai tondu kunyitithania na Ngai ni kuhinguraga mirango minene ni gutumaga njira ihinguke ni gutumaga mirango ihinguke minene na iyo ni etagwo kuhetuka kigererio kia Ngai tondu ringi Ngai arakwira atiriri rugama ithenya-ini riri na ni ngukurathima gura kindu giki kanitha-ini na ni ngugwikira undu rora ciana ici cia ndigwa ni ngukurathima wihoke na gicunji gia 10 ni ngukwambarari ukahetoka kigerio kia Ngai warikia kuhetoka kigerio kia Ngai ugoka kindu gitagwo faith na niguo njira ngandu atiriri wahetokagira ndi icio cia Ngai ri huthira witikio ri gweka ona maundu magikika tondu andu ingi tuhitanagiria tondu bari angeka tuhitanagiria na andu ingi hau wena wa principle ya Ngai ni wa qualify so uka relax agiuke kurehere biacara yo hau. It is you go try nigetha woneke wa go try ukwendagia wenda kurithia kwerusi ona murithia wa kwerusi no witikia ari naguo na gitiga urando mujaro irwa gutha matumbe matandatu ma kwerusi faida leje kwa cia mbokire githaka aria marigirie na kwero ri basi kwire githie githaka mujaro irwa gutha matumbe atere ndawa ya githuri ndamuragie rike mundu wa Ngai tatari kwa no mya nyumite nyandaro ndamuragiri ukaya kare mugaka gatitimburi uragathinja ate akaje wendo wi ici raumire China
Koja riri mai ngece tore mutumia wa riri etagwo atia ani atoigua haria kienda mutumia unaona we kumara ironda we ikendia kumara amenya guthaga matumbe methi mujaro aguthaga matumbe me na ni mundu ethire biashara ta mundu ria wanyiri no akaratina jere kuigua apostle gageria horo wacio athekire kwikare kigongona ite kiga ndore barigirira kugiro mundu murembe ondeire Patricia Muthoni Ngai witu akurathime ndende kuga atiriri he kindu kimwe turenda mundu auga atiriri yaguire kigerio kia Ngai ati arakombire Ngai mbeca auga ndagwika ati ndiru ira athie kura biashara ri arakono 1.5 ati ari na ndiru ya ari na fungura 10 cia 150 aracingirania na mathabu make akahura ndiru irathi ciothe nginya 150 ati nathi guteta Ngai aramwiria ndugatete hetoka kigerio giakwa so mwana witu hetoka kigerio kia Ngai ugu niguo njuga ugwati wa gukomba Ngai njira muhunjia aruirwo atige gukomba Ngai we maundu mabataranagia thiini wa miturire itu mundu wa Ngai witikio no mia utari wathoma ibuku ria Hibirania no umake muno 11 umenye mundu witagwo Samson ni atareirwo ati ni njamba ya witikio Mujo ne odigiragia muno mundu witagwo riri Rahabu uria mumaraya ni atareirwo ni njamba cia witikio mundu witagwo andu uria matarirwo njamba cia witikio no tugire Ngai na iceraga tondu andu uria ugire ni njamba cia witikio they are not come matire handu turahetokie tungimarora we can judge them no tumatwire kuringana uria mahana no Biblia uga Samson ndometagwo andu acio matarirwo nginya Miriam ucio Rahabu uria wari mumaraya Biblia iramwita ati ni njamba ya witikio tondu witikio ti uria andu meciragia witikio ti uria mekaga atia Ngai akuragia niki wina kio nguhuthi Ngai niguo aroria andu ciringisho 10 no ndicitwe kirathimo maundu macio winamo no wambie biashara ya kwendia matumbi kai barothi atendagia matumbi nginya muigai wa Njoroge akiruta rwimbo mundu tane wendia matumbi ne muhatara yurie kiuria my brother ungewahurukire mena njogo na my brother ungicoge mujeciri maikara kuria murungaru gwa tata mendagia matumbi thina wao mathia kwendia cukuru hau ya iretu magakombona iretu cukuru othe bakorio ni tata ni mwendirie bakauga iretu othe magure bakario tata kamuria Ngai ni muirite ni mukumemenya ni ara matihanaine mendagia makendia sausage magira haria Naivasha gukira magiri kwa bai kuria waka kuria akiria eta wa bai kuria Naivasha ici imwana nacio tigane Ngai kio kimwana kiwitu gia hurukire kiari kia bata muno hane ondakwira ni witikio urabatarania that you may be able to succeed. You can succeed anywhere. You can succeed tiga kuria formula. Faith ni yakoyaga formula and strategy ere getoma wekore rumpaka wekore no mnya kore ndathire gwita watia Vietnam ndakoria gutire nyuthi amenyaga andu na kahiu na jagira bara ndanyangerio gicincio nyitirire akioya kahiu ndamura no jagira bekira ide habara na tutiranyita na ruga gutiri nyuthi ciku kunyita gicincio wirore agikuja kunyita gicincio oe kahiu akoigirira kahiu agorota koguo na ndi etiga kanjira na ruga anjeriria kinyamu kiu na ni guti undu ndamera ochichao na kanjira come on na unajua guitu kwira mundu guku Kenya come on nikomwira nitakomwira uru no kora mwira chichao akwira come on nikomwira thank you na ne odakwira he maundu matukoraga ndona anake thiko ici ma hiti ndiko ne he magathi gukua nguo cia maithe ithe kunjage haria na ndari magego Bwana pesa sana hano ndoka kumwira andu a Ngai angikuye kindu urabatara mani witikio faruthi nigetha Queen Esther nona apartment yake ureretwo Kuru West ni witikio ari naguo no ni wega kurora atiriri kana ni urutithagia witikio waku wira iyo ni kitu ya kindu kia mbere wageririe kurora witikio waku mwiri tu ndungikara uguo na gambuti cia green no ndiuga ici njikirite andu matikaje guku thi so kauga ni ukuona mundu na mundu arona hana nyeki
nginya ng'ombe cingĩigwo harĩa nĩ igũkũrĩa. Nĩ wega ũgĩkĩrega kuo wĩtĩkio. Bwana apokee sifa sana. Nigetha wĩgwatĩre irathimo cia Ngai. Bwana apokee sifa sana. Amen. Nĩ secondary ũhoro wacio. He maũndũ wagĩrĩire. Andũ arĩa othe menja wa bũrũri nĩ gwĩtĩkia metĩkirie. Gũtirĩ mũndũ warĩ na mathagu na gũtirĩ na mbeca njiganĩru. O ngĩmahoya kĩrĩra ũrĩa mathire America, magĩthiĩ Sweden, magĩthiĩ Switzerland, magĩthiĩ Germany, magĩthiĩ Holland, magĩthiĩ Iran, Iraq, Kuwait, Dubai, UAE na magĩthiĩ Qatar. Kaĩ andũ aingĩ monaga visa makoragwo monete wĩra. Matikoragwo monete wĩra. Mathiaga na wĩtĩkio. Some of them they are risk takers. Ũkerwo thiĩ Canada mũndũ witũ ndũngĩaga wĩra. Yeah. Na ndũngiuga ndũgũthiĩ. Ũgetha nginya fare ngiri matatũ. Ũgathiĩ Canada. Na gũtirĩ mũndũ wanyu. Na ũgathiĩ no kuona wĩra. Wĩtĩkio. Gũtirĩ mũndũ wanyu. Na ũgathiĩ na ũgetĩkia atĩ nĩ ũkũgacĩra kũu. Ngai arokũhete wĩtĩkio mũthĩ. Ũmenye mwaka ũyũ ndwĩthira ũtarĩ na kĩrathimo gĩaku. Mwaka ũyũ wa 2023 uga we wĩ thĩinĩ wa Kairos. You must finish well in the mighty name of Jesus. Kwanyu gũtirikagwo uga we nĩ ũkũhikani. Kwanyu gũtirĩ wĩ ngari uga nĩwe wa mbere kũgũra ngari. Kwanyu gũtirĩ mũndũ wĩ mũgũnda uga by faith I must buy the land. No nginya ngore mũgũnda. No nginya ndĩtigithũkani na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndakwĩra my brother ũrĩa pastor wa Rũirũ no warĩ wa mbere kũrĩa matumbĩ ma kwĩrwo gwitũ. Na ũngĩmũrora arĩ mũtungu. Tiarĩ kanitha ũramũnyuire. Arĩ mũtungu mũno. Anjĩra atĩrĩrĩ mũhunjia wa Rũirũ. Tiũ sasa unasumbuka nini okũnyira andũ moko kũmera power. Aiga kanitha gũrũ ũrĩa amũririe atĩrĩrĩ katambi karathire kũ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Mkoa na karia kama uline ngake hiyo akakwenda gaukiria sasa kama karibu sana Joe katika ministry hari tabatu be makwiro akaruta gatambi ruo ngimuria kama mangituraga kama matube makwiro mangituraga macio nimo mamuokoete jahazi athiiga ministry ukawa mushirika arakorora tao meno agaguthimira nikio ramwira ukamwira Jesus is the Lord. Waruta mea watu goga kauga uyu ndambe hayo ngima. Ayuka utwira Jesus is Lord ndambe ali. Urabatara wĩtĩkio. Nigetha uhote kũrũgamia wĩra wa Ngai na nigetha Ngai arũgame. Ũndũ wa gatatũ baruthi to ngienda kũikaria andũ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtugi. Ũtugi nĩguo gĩtagwo na gĩthũngũ grace. Grace. Wega no ũtugi. Kuga nĩ wega. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ no atarĩcie wega no tuge nĩ kĩndũ kĩmwe. So nĩ kũraringana na kũrĩa umĩrĩire. Ndenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo grace. Yes. Nĩ waringithania andũ arĩa erĩ. Ũrĩa nĩwe mũkũrũ ekĩra shati. Ũrĩa warĩire matumbĩ ma kwĩrwo ekĩra fulani. Ndũ ũcio karegana. Na no ndenda kũmwĩra mũndũ wa Ngai angĩkoe kĩndũ gĩtũragia erwo mboto inagana gĩtuga atĩrĩrĩ ũtugi ũyũ nĩguo magegania na atĩ ũtugi ũyũ rũinĩtwo nĩ Jane Muthoni agĩcoka akĩina na gĩthweri akiuga neema hiyo pasipo neema singeokoka. Nĩ ũtugi ũgũkũraga, nĩ ũtugi ũkũneanaga, nĩ ũtugi ũgũtwaraga harĩa andũ matangĩgũtwara. Iguo ũtugi ũkũingĩragia State House ũkarigwo ndaingĩra atĩa gũkũ State House. Ũtugi ũkũingĩragia mbunge, ũtugi ũkũingĩragia we tarora gavana witũ deputy governor witũ wa Murang'a we tondũ nĩ ũmwe from the sky. Ũtugi ndũroraga mĩaka, ũtugi ndũroraga mĩaka atĩ mwanake ũcio nĩ mwanake nĩ ndĩ aragĩa family, nĩ ndĩ arahũrĩra family yake mũhũri. No ni warora mushara warora ngari mwamuheire ngari we no wamukuire ngari amurori tara mbere ĩririkanaga ndari ngari we no ni wamukuire koja watwara ngari na speed ya 40 ati ndũgatubie deputy governor nĩ aririkanaga maũndũ macio tũkwenda tũmũririkani na rĩngũ mũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre deputy governor wa Murang'a no aririkana few after swearing him nĩ ndamukuire nginya Nairobi no aririkana no amũgũrĩire nguo andũ maumaga kũraya na rĩu nĩ governor nĩ deputy governor tondũ nĩ ũtugi ũtwaraga mũndũ ũtugi ndũraga your background ũndũ excuses atĩ angĩtwaciarirwo gwitũ na thĩna angĩtwaciarirwo gwitũ na ruo he mũkũrinũ waikaraga gwa tata Njango okĩte kũrehe ndũmĩrĩri no ndarama yake nĩ atungatĩirwo nĩ my cousin
ayo keiro akemoria terere mukuri ni ukakuga arahuka imwerire tondu tatendete Ngai angikoe mundu endete Ngai nona tatore twathite mathiko kure murungaru ucio endete Ngai muno gutiri kindu mukingi mungiariri ni gukuhe hope gukunia rucio rwaku rwiho gukunia no uture muoyo onokoro undori mbere kana thutha kana nduri rucio rwaku na guti mundu atangiateithiri either ni akui kada kui even dari ungionire uthie ku ona ringi ni wakwagiria kumwe kindu oraga nguo tani ni anjohoragira magana meri ha nguo kio ndamwendete yo agakuorea agakwira muthe mwana mutungatiri na ndagagutengura hujia Jesu biu na no ndakora grace ya Ngai yatumaga andu maume ku guothe magoka gwa tata mundu oranjira ni gwa tata mundu urarire ni gwa tata mundu ina thina wa irio cia nda ni gwa tata grace igutumaga Ngai akurehere andu no wewe rora you are odd one out but grace itumaga Ngai agutue kirigiriro na mwihoko kuri andu aingi grace yo ni itumaga maundu makinyanire iguru ria muturire waku na grace yo ni ndenda kwaria farozi grace ni tariri ndio onirona nyamu ira itagwo riri henya mwitagwo mumitaga tena andu mathia makurutukite iguru itagwo ate skate nona ta skate kaya karofao mwe ikuruko we ogatengera na maguru na keo gaikare etagwo skate ya akoya tukaga arugamite sani ici timenyone ciana cia gitani icio no uririe Phyllis iwene no agothomera ina mwizo gacagitia cionete riu na ndoka Nairobi dia citithanirie nacio muno ti hair stress Edi wow no botere twathe mundu atwirore atare ciragia advocate Anthony ni atwirore ari nginya njira by faith na hano ndenda kwira andu a Ngai na no ageithio no ehoke mwathani nguci mwehoke mwathani mari agakwirwo na my brother ndageithika muno hano ndenda gukwira mundu wa Ngai ni urabatara utugi wa Ngai utumaga ugie favor andu maume kona ciothe na kiki nikio ihoyaga utukana muthenya hemwe ni wawiri ni retiriri ihoya riakwa Ngai no arigana rwimbo ru muthi die na grace yako ina ande abatithia andu muno na nyimbo irathia ubataraga utugi wa Ngai utugi wa Ngai niguo barothi wa nikio igwire ndamuria kiuria giki twi Vietnam ngiuria tiri nginya nene a comparative bank no arehwo guku ni githomo giake tiga ni utugi wa Ngai ispokuwa it is the grace of God ni utugi wa Ngai utumaga matutwike kiria tutangitwika utugi wa Ngai niguo utumaga ugie na kwendekana kuria utangiendekana utugi wa Ngai niguo utumaga biashara yaku etekereka nginya ni andu aria matetekaga ya kwamba utugi wa Ngai niguo utumaga uge andu mundu uria ni muru no akaja statement yothe ati farothi ni muru no grace ni akajaga kiugo kiu igokana kiugo no na ni hande nda twitikanĩrie na paterecia muthoni Ngai akurathime twi online kwa Farothi TV ni ndona ni uhurire thimu nyingi muno na nitukwendete thiini wa mwathani ndenda kuga atiriri mundu wa Ngai ati undu wa gatatu urabatara grace ya Ngai na grace ya Ngai yoka iguru riaku you will never be the same again you will find yourself in a situation there is no one can understand you thiini wa muturire waku hindi yo kirathimo kia grace ya Ngai yoka iguru riaku mundu wa Ngai wikoraga imaundu utari weciria no makinyarire thiini wa muturire waku hindi yo grace ya Ngai yoka iguru riaku kirathimo kia Ngai gigwakagirira hiriri arogi makorogaga makauga urogi is not applicable magegi gukoroga makaira magetano the makerana our charm and our witchcraft is not applicable to this man because the grace of God is upon you undu wa kana ngerekia na niguo ngukwariria muthenya wa muthi warikia he kindu agiria undu wa mbere uhetuke kiranio kia Ngai undu wa keri ukona kindu gitagwo atia faith witikio undu wa gatatu favor amazing grace yeah kirio rabatara ni amazing hero boto ina gwo amen bisamaina no amazing grace
no ruo rwa githungu no ru by the way Mr. Maina ndoi rwimbo rungi rwa githungu yeah na niwe chairman no riwe ni mwega no gerie Phyllis ino nyana mukire cia githungu kuria ngariguo tukora twira Alfred Arogithia ni James ni mu Bethel Gardens ni mo magurite ku mitambo-ini na agithie kuria ri netha cia Ngai na witikio munene na andu ati arathi athire na visa na witikio ni akuona wira murata itu nawe anjiria athire embassy eciretia kwa visa miaka 5 na heo ya mweri uyu andu cio makuwa matharau makendie kumandu na mathikagiria nyamu ici maiguthuthuria kwaria uru wao ni muthikagia mutego iri na inyo Mr. Maina kwaragia ndeto cia andu acio macoke magathuthuria makoretwo anaria njirwo ndigathie ingitikira James ni akabageithia muno ni twageitheka muno yeah ni twageitheka muno na ni munyandaro by the way ni ari manyandaro wow that's awesome na timu nene mari magana guku nyandaro ini to God be the glory yeah na makiririkane muro wa mbere gicunji gia 10 mahituke kigeranio kia Ngai oro mena guo ona thire sigo kwa hituke kigeranio kia Ngai wa mwere back alagi blessed Lucy Gathoni na thore ito akurekererecwa police station na Rosaline Wanjiko no mumenya Rosaline Wanjiko, God bless you so much God bless you so much na he undu akoragwo naguo Rosaline na Ngai witoke marathima na Monique na Yodit na Kuletariri daughter of Zion Phyllis wow anona ni agutha mieri 17 mumemba baruthi TV na kule ndo macokete kuchunguza Yodit muno Bishop ule witu ri ajiria atiriri Yodit ti Freshia ndamwira I don't know ni wajirire Yodit ti Freshia ndamwira ndioi Bishop ule witu na ajiria Yodit na ndijwe hato thikiriria ajuria ti Yodit Freshia ndamwira ndioi ndake ihoriria ni na ndiamenyaga Yodit no ni gwaje ni kugania ndauga ajuria na ndijwe hato thikiriria James Gogi ni mundu uria mukuru muno kuma amemba mabelio na mieri 28 mieri 28 mumemba wow na Ruthi Nyambura akoria baharini 17 months na Beatrice Favor the Ngai witoke marathime na Benta ndio vutamiji amwe tiwa jogathi anagithio ni Jane kuria Germany na no agithio ni Apostle Miracle arajira amen very true my bishop flowing from Georgia. Wow. I remember when we have issue with our visa to US, you used to tell us to have faith and common favor. Dandrama hodera faith. Na niko kuhe testimony and common favor. And common favor okato twanyitanaga moko tukahoyari. Hey ndio kire kanitha aina mete ngoro akinjira atiriri. Aria ngire macokerio uhoro wa ita wate green card. No yake ni na excuse ona kene ya excuses according to my level of education according about this nikamwambia faith is only the solution for every Christian. You need to have this. Thank you Uncommon Favor to give me this testimony. Adatu na dakika 5 na ninaji sikia sasa no kureheire ithaa riri urokoreire ithaa riri aroreka ndagika icio ndero ati ciatiga ndagika 5 no menya wega muhunja waruirwo ni eherire koguo reke huthire ndagika ciake no menya no kihinga nda kwa ithe wa Kamau u atindaga giaga cia riuga kwaria matunyire nguo we rungu rwa riri riu ona neherie kihunjo-ini reke njarie kia muico after kindu gitagwo amazing grace. Yes. From amazing grace kindu kia mbere Ngai acokaga agere aloraga ni kindu kana you are risk taker. Na iko ni kuate risk taker anaga ritwa ria Gikuyu muno no ni mundu utanogaga kugeria na mundu ugeragia maundu rumuthe kayugeretie maigana ukaremo ukirogeria tumwite mugiginyani kana ni mugiginyani. He is a risk taker. Dendaga kumenya guko anati
Ndendaga kumenya kama ni hiyo ni mimi niko nayo. Ona ngegeria haha kureme athoma kiugo kia Ngai thiini wa Matthew chapter 11 from verse 12 where the Bible says, since the time of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence and the violent shall take it by force. Muthenya mwe my brother ule mukuru ari na kanitha ndari associate pastor wake ule mareheta na baba ndari associate pastor wake. Muthenya mutukigomero ni ashirika bakiwa matikuhura ndarama tuoire ndarama tukihura ndarama na kanitha ugithi na mbere. Riu thina wake ari na shirika akari muno tuyari kwambira ri mushirika umwe ni agucagia tunyamu tutu mumitaga ati ino kuragia maritwa maya cannabis cannabis ira koria ja Rastafarias arugite jukwa iguru ri akina mau ri ciikigwa bro kiria methogo twena. But my brother datigire kuujono kwa mushirika wake na anywa bangi ndo orari nda kanitha because God kile arabatara ni risk taker. My brother, my sister, don't compare yourself with other people. Just become a risk taker in the mighty name of Jesus. Amen. Rudi go the event na munene manesha. The risk taker no we go getter. The go getter. Go getter. Go getter. Oh, the Egwatire. Getter. Get. Ma go getter ni mudu risk anything. He risk. When ni akwamukira. Yes. Na liko no gukigia ndu baba. Ndaru cia thukio ni ero nino. Na ukwa ngoro. Agathie kuhanda ri pa magoro nditu. Mama ujoge ahadi ya waru ikihia ciothe. Ketabe tutikana na cio kimara kiu kingi. Mundu wa Ngai twika go-getter. Wameta go-getter? Yeah. Become a go-getter. Never give up. Wahanda ngano yamerera mugunda mirenga yothe itauti imeranire nayo yabutha tondu wewe mwana wa Ngai Jesu ndakwire ngoro wewe ukue ngoro mwinyore mbogire agiginya ni megwatagira kia hinya go and get the embassy makorega coka kuo ringi marega coka kuo ringi bibia ena goro wa mutumia ari mugiginya ni augire na haria muthamaki ucio ugire na haria itetigirite Ngai. Hapana, there is a woman who is a go-getter, who is a risk taker. And my brother, my sister, I assure you, become a risk taker. Tika kuiga mbeca bengi. Orieterere, turaiga mbeca bengi, farothi agakomba, akagura mugunda, akariha mugunda ucio, na agathi na mbere gukora, gwika atia? Na mimi nguitonga ciekaga. All the rich men, they are risk takers. We ucokanageria tufia twa iria, twa miako, twakwihia bebe sadaka ya kanitha ugatwara bengi account ya kuiga by the way makanitha matongetie mabengi andu makanitha niguo matongetie mabengi no na ori itongeire iranywa njohi na fangi na ndori metagirira Tuesday moiga mbia icio mandi metagirira no iga mbeca mandi magathi Tuesday ndenda roni rwa milioni 14 he kanda ndionire wina G4S hau njai ndio na maigire nega milioni 14 urenda gweka atia ndende guthi kugira cukari Uganda njoke ni nguriha na nikio wonaga atiriri he ngurani yukaga gatagati kandu na he undu mwe ndiacokire kuga imagine we uraiga mbeca bengi cikombo ni andu angi makagura migunda he mugunda vile ciendaga kugura na guku ndunyu njeru ndairu story ya mugunda ucio mwena mugunda ucio akombire mbeca bengi milioni 4 hindi migunda nyandare uma ya 18,000 agikomba milioni 4 akigura 10,000 eka 10 cia mugunda agicoka akigura eka 5 akigura eka 5 mugunda ucio arendagiria fees makiria 20 million ucio munini 20 million ni roni yakombire na ithuĩ twatirwo nĩ otwarire ndikũiga mbeca bengi rĩngĩ nani mbona pokea sifa sana he kiujo ndathikagĩrĩria hwaĩ kirahunjagio ni etagwo atia Joshua Selman ndi mwĩrĩragira mũno rĩu araheanaga example ya ũrĩa ati gutonga nĩ atia ati tondu mũndũ mũtongu mũno ri mbeca ciake aigaga ku ati gũtuga age kurigwo gutonga nĩ atia ũgĩa na mbeca nyingĩ ciothe ũtware bengi
I mean anu ange gutariria what exactly gutonga tungiuga niki tondu mundu na atonga muno mbeca icio ndacibataraga ringi athiaga ciga Ako bathi aguciga. That is it. Ate kule kwa mundu atengananagia na aku atonge gacoka gaciga onake mwenye ndaracibatara. That's how nature is. Mundu othe hiuhaga agatonge no acio ciothe atagi ciothe ciothe muthenya umwe. Oh my goodness. Gaciga. By the way, mundu ona ngora ngari thano gutire mundu thia na ngari uri. Ona ngeka nyumba ya rumu 10 eno ya thutha witu. Agakoma rumu eno. Na gutire ukomaga itanda igiri. Na gutire unyuaga cai na ikombe igiri. Gutire uriaga irio na iciko inya. Arega na giciko kimwe. Mundu ndi ona urari horo wake ngongeta ri. Ni andu metagwo matiui kuhotwo ni taki. Yeah. Andu acio nio matoi. Agatunywo buroti guku agathi guku. Agatunywo guku akagura kuria. Gutire kwaja nona andu aria metagwo ikoroho. Ni andu akirathimo muno. Tondu ndoi hari akaumirira he muini murata witu nayo wamukaribicete uga wendaga nyimbo cia ndaci ni muini wa kigoco no cia ndaci ni mwakaga muno ndirikana auga ati haria ni haria ngoro yakwa ya inyitirwo ni ruo Claro, bro. Haria ngoro yakwa yariragira ni ruo hau no Ngai okire na ni ondoka gukwira mundu wa Ngai become tia gukua ngoro mahinga biacara ya matumbi hingura ya sausage mahinga ya sausage endia maratathi we andu megagira indo ku become a solution for the people. Your business is solving the people problem. Your business is solving the people problem. Guruta biacara ni kindu marabatara marenda gwaka taru he murata witu nawe uraigire turaso aroriria arona atiriri andu mena thina wa turaso nigetha njige turaso I'm solving the people problem ala ugwo ni wega ku understand mundu wa Ngai korwo we risk taker thini wa muturire waku korwo we gikorwo ho ikahuthira kiugo kiu ndukana hetũku my brother ore munini ajuragia atiriri tuketuka nyumba iya nene cia Nairobi kai baba witu mariko na we twanorania nawe ogwo na Mr Maina tukorania atiriri andu aya magiaka guku Nairobi kai aciari aitu mariko ndio baba witu aitaga orogi na guku Bungoma record ile ati afujire muno ndago itorogi na guku Bungoma Papa Uhuru agiaka kule State House. Bwana besi sana. Amen. There is a time when we normally ask ourselves like that. Eri rwone murwanyi na baba itu. Murwanyi neta gukiboro mukurino. Akimuna tugure na guku murorongo. Baba ugire ndangegora migunda ikamba-ini ya. Ndiganya ndagora gura ikamba-ini. Migunda uma 2020. Ru murwanyi na mwiraga ara ka proti ja milioni 14. Na igwa baba roga kama kanitha gitengera kauga urimu niguo wambagirira ndiye kegito bayere andu yo gedo wambagia gwera andu agitengera kanitha oga kamera na kore ruiru ndiye kamera ni ko ni doi ndi ari no wekagira oya kabengo campaign rutu cia baba itu ni debut campaign wa kabengo atonga amatunyire nginya migunda ya mutonyora na matigiro matari kindu no tutike ari ndakwira mundu wa Ngai you become a risk taker mahinga biacara iria ambia kwendia iria imatari athuka ndukarite iria imata maziwa mara niki ni iria ni maziwa imeharibika tutaria maziwa mara ni maziwa imeharibika kuwa ria thuka fresh ambia ringi biacara ya miji athuka ambia kwendia njahi yathuka ya njai ambia kwendia omena tiga gukua ngoro mundu uracoka Kenya wiki atia ndiraigwa mushirika wa gwitu kanitha agicoka gicagi niguo tungihitani aracoka gicagi gwika atia baruthi wacoka gicagi gwika atia mundu wa Ngai nduka ya harat utana keingatwa Nairobi ndwethe another thing to solve the problem become a risk taker acio ni Ngai aretha tani theiro mpesa ngiga printing okay, you are printing. Acha ide ndairo mathai makwa ma insurance ri muicia gibuta wira ngithie wira wa matumbi ugithi wira wa matumbi tigana naguo ngithi wa maratathi matumbi ri baruthi acokeria ngatho tondu customer ni iregire kuria ngora kahako ngucio ni hotagirire araja ya matumbi aria mana by the way nduri ya matumbi no mi ajini araria matumbi magatigara ngere ni imwe aria manana
na nduvia akigia araje ndakwiriire ngoro hau akiambia kwa njia menyore thirikari irahinga menyore kigira mpesa ngiyo akigira mpesa akiyo akigira insurance akiyo toro amya kwa jako ni mekora wi toro ya muire akiya nginya yari ha ngiya printing ngiyo ngibutwa wira no riu niwe wandikanite ukikua ngoro tondu riri urakua ngoro wike atia ndutie kumira ota koro ya ngoma murata ni kuri gukua na ni kuri gukua ngoro ni kuri gukua ngoro akoro ndenda gukua ngoro no gikuire yani ni kwena gukua kwena gukua twari gorathi matu-ini gwika atia mundu wa Ngai na nyumba yaku ndiri irarika wathi guikaria Jesu matu-ini na nduri fundi kana mundu wa moko ndure kiarikia nyumba yaku matu-ini arikie ni agugwita lakini mauturire uyu ungi wa kawaida faruthi wi haha no wandikanite ukua ngoro to wi muiye hau ona maku na moko ona watumira andu magutunye mbeca ndugakue ngoro mundu wa Ngai ukua ngoro to matirago the right must matwarira mucii urute nduka kagutha kamera no kato mutiragura no ihandehe umira thio kagutha kaendo amari makana kai wari ari tari kure guto to kwina bona thire kai wari urahatuka hari akiriwira arutete mucii nona na nduka yake barabara aregete gukua ngoro niki ndena nduka yake barabara alafu mukwe ngoro oti mundu okana gavuti hana nyeki miji mugunda ona ngiuria guku tutingimwona jacket na gambuti ni ciahanana tungitire tukimwetha guku niki mundu wa Ngai ukuire ngoro nduthie kumira ota koro ya ngoma tata gukuhunjiria oko baba nyundari ngari we ni ukugia ni otageire Bwana apewe sifa sana so tiga gukua ngoro wigwatire kiria gigiaku mane maundu mana Ngai aroraga Ngai ni aroraga risk taker faruthi ngirikia kiugo giki ri mutaru mujaro iro ni oreire kihunjio ri turone thiini wa thamaki ora forepas andu aya maugire twaikara itura ni tugukua na twaikara ni tugukua na twathi kuria gwetho ni tugukua they become mameta get go getters gi makiwe twari ya reka tukore surieta bibi yuga Ngai aki back up maguru mao makinyoguo bibi yuga thocia surieta Shaigu agatari maruhume. Haizo kekira kuyo. Ni ali twashio. Bibi yuga maigwe tari mo. Imagine itu ariado risk takers. Go getters. Matua. Matiga na tondu ni maigato omeya itora ni kuigato maigatete. Makigwo jageti nigetha ndogo kwira hu mundu wa Ngai. Ndogo thirira hau ona we tari maratathi tiga gucoka Kenya. Uragira ki Kenya. Na ngenya ko igurire maratathi ugithima America. Onoko wathire no ikigutari. Onoko wathire uhikio ni mundu na ni aregire gukuhikia tigana nake arume tiga 12 uturio ni mundu tondu ni athio tidio kirira ni athi na higo ni athi na wariungo waku ndutie gukua ngoro ndwithambe umire bara mundu wa Ngai riu wiite tondu atenga ni arathire atanagithi na wariungo riu baruthi ndiite tondu mutumia auge ni athie bile guku na kia ati ni nguyura ni ngunywa dawa wiite tondu mutumia ni aregeire Ukraine ati ni aregeire Ukraine ndiite kana njike ati hapana nejira mami agira ngima nene no hagira kange kena ciumbe turie ukaria ngima na kigwa ukamonia ndukuaga ngoro magetara wakua ngoro amiria na kigwa uramiria na kigwa makona ukaumira andu a Ngai ithu tuya Ngai uri ukoma makumbi Ngai uri urugamagia ruhuho Ngai uri urugamagia mbura ya mbembe na akamyatha yure ucio niwe tutungatagira so never give up na ndukana kwe ngoro maundu macio nimo Ngai aroraga na nimo ararora hwaini waku umuthi tiga gukua ngoro mundu wa Ngai ni ukurugama ringi Biblia uga na muti urengetwo na miria yo kabutha ungikaigwa mihumu ya mai ni ukamera ringi ungituthomera kiugo giki ni ndikendete muno thiini wa Mika 7:8 tuhingera kiugo kiu nigetha tukiendia migunda iha thiini wa ritwa ria Jesu. Queen Esther arauga you don't fall until you stop trying. Hallelujah, thank you. Rudi soko Gladys Maina andu macoke thoko no amera no wakwirite Ngai ni akwiria andu ni matige maheni baruthi we wa nyambura rutiro rufaru-ini rwaku Ngai atwarite rufaru rwaku muranga thaa cigana andu ni maitho mahinguka magetha riu aya othe matari na atumia ni rufaru rwa ati ndie katho ati muthuri wakwa kana ni thubu atharukirio no uri wakora ngoma na thaburia ira itagwo kiruri kana daimono ikihagira thubu na ikinyua ni gutengera watengerete mbere ukiruga mbere ya rugio
aterere wetho yakwa ri aterere wetho yakwa tiga kungenerera ona ingigwa gutire hindi itagokira ona ingigwa gutire hindi itagokira ona igikira nduma-ini ri ona ingikara nduma-ini Jehova no oretwikaga utheri wakwa Ngai no oretwikaga utheri wakwa tondu ni nie ndimwiheirie akera nie njehirie Ngai atakiwe baruthi ningukiriria mamwe ma Jehova ningukiriria no bibia hau kenda rau atiriri ta tuthome hau kenda nginya riria we akanjiririra na onanie kihoto giakwa akanduta nduma-ini andehe utheri-ini na nie ningeyonera uthingu wake hindi yothe yakwa nikeyonera uguo na ehumbo thoni o iyo yanjuragia atiri Jehova Ngai waku akiriha tukinyeria o baruthi o iyo yoragia mwendia wa matumbĩ no nyama wariaga manana ndumeraga na mimi ndetie ukambi kwira ndo maya imoto na matirario but right now umeajiri watu. I'm a witness of this. You have your own studio. Tondu ni kuri Ngai matu-ini niki mundu wa Ngai urakua ngoro niki kiratuma wimene muthuri agotiga indo athire Saudi Arabia nduthukume agwethe hapana uti mundu wetaga Ngai baba no aria angi makamwita guka. He is still our father. Wothe ni baba witu na ithuothe tuthiaga mbere ya Ngai hamwe tiga gukua ngoro tiga kwimena agotiga mwambie kanyanga kubwa Biblia yuga kwenda mirango eri wako higano gweka atia wako higura hau ndongiuga na hinya bona pesi basi no ne onda mwira andu a Ngai maundu mana maria Ngai atugara kidabo ndie ndikuaga ngoro mami ajiraga ati ndi ngoro yake ng'ang'i nie muhia ngari mwike atia bora njuke uguo ndambũrũkie kũgũrũ njuge Jesus is Lord uronjeta bunda njugaga hohi Ngai wa ndiraruta thauti Ngai utia na thutha Ngai gwatire mutingo ndarwa moko atire mahungu I survive. My brother, my sister, tia gukua ngoro na tutungane Wednesday kwa barothi wa thayo macio mangĩ nĩngakũrĩkĩria na kiugo kĩu nokĩo ngakorwo ngĩthiĩ nakĩo na mbere no ti kĩu nĩngateithia andũ a Ngai na ndigwĩte barothi ndĩrĩ o mũhonoku gũkũ nĩ Nyandarũa na nĩkĩo itanekĩra thuti tondũ roka ndakwa mahunjĩria ndĩna thuti nĩ makwambi kuga maũndũ maingĩ mũno ngĩũkire na jacket nĩ barothi oke na thuti nĩkĩrona horete ona nĩ ũratũma tũmenye tondũ rĩrĩ heho ĩrĩa ndĩraigua rĩ irabatara majaketi kuona kwa wina karathi-ini matingĩmenya wow Ngai awitwara mũrathime amwĩke maũndũ mega become a risk taker na watuĩka a risk taker your life will never be the same again ndũkaehothio nĩ andũ ngũgũtigĩra ciugo ici ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume ndũkanateo nĩ andũ ĩte na ndũkananyararwo nĩ andũ ĩnyarare wĩende wĩ wata maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa moko makwa matahanaine na my brother. The destiny of my brother and mine are not the same. Koguo tutikahanana na tutikaiganana tuciarĩtwo nĩ baba ũmwe nĩ mami ũmwe but our fingerprint are not the same. Our destiny are not the same. Ndokaine rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ brother ciaku ndokaine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ family yanyu ati kwanyu gũtihikagwo kwanyu gũthiaremagwo kwanyu gũtitwaragwo ngari kwanyu kwĩna kĩrumi tiwe watigire kĩrumi mere you'll survive in the mighty name of Jesus. Amen. You are blessed of the Lord. God bless you and anoint you. Amen. Gatuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki wa riri we utari wanoga ni gwitwo no tari wanoga ni gukairwo gaturume ka uthingu Jehova tori oturaga muoyo andu aya ku Jehova ndaguthaitha mahatuke kigeranio giaku undu wa keri mongerere witikio o toria muini wa rwimbo araugire baba nyongerera witikio ongerera andu aya ku witikio thiini wa Kristo Jesu undu wa gatatu Ngai uria ndiagwitikiria thiini wa miturire yao ni utugi waku Jehova thoria Ngai oturaga muoyo rekeretwo ria kuri koro iguru riao umatemere njira witikire gutwarana hamwe nao angi makwite ngoro ni maundu maria maragerera angi makwite ngoro tondu ni matigirwo ni athuri ao ni atumia ao angi ni atumia ndigwa na ciana cia ngoriai gaturume ka uthingu ugai akwamba you are the father to the fatherless, you are the husband to the widows. Jehova ithuĩ twĩna aciari tuthiaga kũrĩ aciari andũ aya metaga ciana cia ngoriai gaturume ka
muthingu ndaguthaitha hwaini wa umuthi. You are looking for the risk takers. Wetekere Ngai kumarathima Jehova. Uga aria magiginyanaga ni kwigwatira megwatagira na megwatagira kiahinya. Ndarekereria grace yaku mweri wa December ni makwigwatira na ni makwinyitira kirathimo kiao. Tondu Ngai uturaga muoyo. Marathime no meke maundu mega na motugi. Aya ni arathime na Ngai ni ugutongia ngoro ciao thiini wa ritwa ria Ngai thi, thiini wa ritwa ria Ngai muriu na Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen, amen and amen, amen and amen. Wow. Macio ma maundu mana maria Ngai ageragiria mundu niguo egwatire. Niguo ndukanae kuriganirwo ni ukaririkana muthenya umwe twi Nyandarua ndugitagwo haha mbere ya miharati handu etagwo Rironi. Tutwarithie maundu macio mana o tore twarithie maria mangi matatu last week na makoretwo me mabata muno mahoya-ini makwa. Amen. Onawe makoretwo me mabata muno mahoya-ini makwa. In fact atumire mahoya maitu magie na pointi. Ni mahoya makwa medirae no igo kwire story arauga kaidere those who have lost thoughts in trusting friend and family. Don't give up. Trust Farodhi in purchasing the next plot from now. Thank you Queen Esther. Nijui ni umwe wa igithia nene muno akwa aria tutirithanetie gathabari. And I'm so happy tondu ndakuria wira no choose kuwika uria kwagirire na ni mundu ta Phyllis ni tutithekaga. Ndamwira ni taito ndikotiko njira thiini wa process tugana kuiriga ri ni kuiriga. That's true. Ora ni ndigetekera guka ko dedicate migunda etari na ri na taito na ndingioka kuhunjia guko. That is it. Na ya mwana wa itha witu I lost 400 through a friend buying a rad. Ona hari ungidona wiga utete ucio ni remnant wa thoma yake na Patience Buru aruga no atete agurie 6 years ago. Agacoka gate ingi 1 mwaka na nuthu. Anyway, Ngai amugitira na he ungiguhuraga thimu twina murata uria wakwa ngari-ini ngimwitiria taito agurire mugunda 2016 Burotinya na nginya umuthi ndari acioya ndari aneo eragwo no iroima na ndahura thimu ri ahura thimu ndioyagwo na nimona ndahura ndino uyu itho wa Kamau ri murata waku ri agurire migunda itagwo Dithini Squatters atwararagira nigetha agure migunda nginya umuthi ndari ona nginya bacon ndio ino magego mothe riu werorera nyama na mbembe haria guteka muteithia atia riu no riu angirira mugunda ucio wa Dithini akawendia ageteithia ndie ni miaka igana ambiri kugata muganda wa Dithini 1996 kule andu matari aciare 1996 ana Phyllis kiariga hata mimi zangu zimepotea mingi sana. May God ndugakue ngoro mundu wa Ngai ta wikire hinya thiini wa ritwa ria Jesu matina kuwa moko maku na matina kuwa higo neguo na matina kuwa meciria. You shall make it. Amen. No, you shall make it in the name of Jesus. Amen. By through the grace of God, through faith and through risk taking. And number 3, through amazing grace. Very true. God bless you so much. Mwanata ito weto Phyllis. This iria gaigirwo studio B where relax. Gioke ha. Mwana dira producer. Gogo ri. Erio ni ndanagena muno. Ona roka nao. Ona ndebike. Aroka ukuria mutwe nigu urenda komini kuretwo na thayu muno no ndoka na ugario ni kiongo tabangario ndebike ndio kamenya ni abata tuoragira mami twari cukari my brother ore mukura kanjira ture mami akauga urai tu no ngunyitirwo ni heho Nyandarua ewe kuguthaga ukerehe riko kegusomorere mitambo eno na hario haha wari akururi andone ngatha bamenyo no arire kuri reke mundu ha tugeithie tucoke tu kiate Phyllis mimi no hano ambe geithie muthikiriria ngatu ni wako ndamugeithia muthikiriria wa Farodhi wa thayo ni njitagwo Phyllis karibu hapa njitagwo Phyllis Moguku na ni ndimureheire project ino ya Bethany Glorious Nyandarua na sorry
tumanjur twiguku na kwina heho muno ni urona uria twibungite magoti umuthi riu no tuika host no ora distract kore kaut kara distract nginya ngora ndagekira haria kagiriire umuthi ndikahire nginya mundu akainaina we yes anyway kimageithio ringi ndamugeithia muno eroriri ya baruthi wa thayo jetagwo Phyllis Muguku na inde mureheire project ino ya Bethany Glorious Nyandarua na ni kwega muno muthi kwagirite muno no kaheho muthi kaheho ni kaingaia kaingiha gukira uria gukoragwo yes na ithuĩ tũramagaitha Kamau-rĩ arigwo mwario ũhoro wa heho ĩrĩkũ ndaraigua haiya mararigwo atĩ tareke njandie reke ndĩmuonanie hanini nĩgetha rĩrĩ ndĩmuonanie hanini nĩgetha aya mahurũkĩte haha aya ũcio ndarĩ jaketi ithaka Kamau nake horete harĩ ũcio na ngũbia ka blue nĩ ithe wa Kamau nĩ baba na ũcio ũngĩ nĩ my cousin mararigwo marauga ngoko mararigwo nĩ heho ĩrĩkũ tũraria ũhoro wayo kĩinaina gaka na ndona hena jirani ũraka harĩa Naona jera hile ng'ombe. Yatigete kwira ng'ombe. Aya. Na hari na tubebe twĩ harĩ ũguo. Yes. Naguo mũgũnda ũyũ witũ rĩ. Haya na ndona wĩna gate igĩrĩ. Wĩna gate ya haha ũguo mbere harĩa hena gate. Nĩrĩo hau. Na hari na gate ĩngĩ haha. Hena gate ĩngĩ hau ĩno nĩ gate. Na maĩ magereire haha ũguo thitima ĩkuo. Ĩrĩa harĩa nĩ muona gĩkĩngĩ gĩa thitima harĩa. Very good. Ha Phyllis no kwaragia thie na mbere niguo ndamera project ye haha na ni njega biũ no irathie na mbere wega tutitigetie plot nyingi tutinĩtie nderirwo ti plot unjira citagwo atia baruthi kuota ovanika kuota hatirĩ gĩkũyũ nĩ kĩrĩkũ no kuota na gĩkũyũ ningĩ we kĩrĩkũ hapo twere Ndigio juga andu Gikuyu. Ti robo. Ni robo. Tũtinĩtie robo. No menya nĩ Mũgĩkũyũ waregire kũreheana kiugo exit ona kiu no Gĩthweri. Robo. Ni robo. Rĩu rĩ tamba ũtũhe geography ya gũkũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũramenya ona tũtamwĩra buroti nĩ size ĩrĩkũ rĩ mambe mamenye twĩha. Gũkũ gwĩtagwo taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ĩtagwo Rironi na kuma Tamaki gũkinya haha nĩ kilomita 1 na bara gũkũ nĩ All Weather Road. Please warie Gĩkũyũ warie Gĩthũngũ. Okay ũrambia wega na Gĩkũyũ. No ona ndĩigua pastor akĩrwo atĩ ora nĩgetha ndagwĩkĩre microphone. Ndĩigua atĩ pastor ora nĩgetha ndagwĩkĩre microphone. Ucio nĩ amenya ũrĩa baruthi aratua nĩwe producer nĩ njĩkĩra na microphone. Na nĩ ora ndiĩ harĩa atĩ nuthu ya nuthu. Rironi ndĩrĩ haraihu na haha. Yes. No shopping center ĩrĩa ĩ hakuhĩ haha. Na o haha Kambe shopping center. Kambe ya Rironi ndĩrĩ haraihu na he taũni ĩngĩ wauma Rironi ĩtagwo Njireti. Then gũka haha ti haraihu na kaĩria gaka getagwo Romba. Yes. Haya. Hena thibitarĩ haha nene mũno. Cancer center. Na kanitha ta 10. Kuma hapa Pastor Garuya gũka haha nĩ ndagĩka 6 kana 7. No gũka wĩra-inĩ then kuma Rami-inĩ kũingĩra haha nĩ kilomita 1. Ũgakora mũgũnda mwega mũirigĩre wega ũrengetwo na kuota. Ndiguo? Nĩguo. Nuthu ya nuthu. Nuthu ya nuthu yes. Nuthu ya nuthu. Rĩu rĩ mũgũnda ũyũ nuthu ĩno ya nuthu rĩ nĩyo kuota rĩ.
turendia 800 with a deposit of that is 800 cash and then installment 900, a deposit of 150,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri igana 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na tutire haraya mũno na kũrĩkia. Koguo nĩ ngwenda mũndũ wothe tũkũhe namba na andũ matwire mendaga gũka Nyandarua ngwĩciria nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũingĩra Nyandarua. Mũgũnda ũyũ nĩ wirigĩirwo, mũgũnda ũyũ wĩna minji na waru na wĩna ngano na tondũ mbura nĩ ĩroneka nĩ kĩakĩte rĩ, ngwĩciria ngano nĩ kũnyita wega rĩu. Yes. Koguo we wendaga kamũgũnda kana gatĩri Nyandarua turakwenderia quota nigetha uhote kurima. Quota yo turakwenderia 800 cash installment 900 deposit ciringi 150 na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri igana mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na quota ititigarĩte nyingĩ na itirarĩ nyingĩ of course itirarĩ nyingĩ na ititigarĩte nyingĩ. Koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia. Maĩ makĩrĩire haha thitima nĩ weno na ĩkaingĩra mũciĩ ũcio. One jirani ũngĩ ũraka haha, arĩa nĩ jirani me harĩa othe na ona harĩa hena jirani ũrĩa nyũmba yake ndu nĩ hena jirani ũngĩ wĩ harĩa. Koguo rĩrĩ nĩ itũra rĩraikarwo nĩ andũ, nĩ na andũ aingĩ. That is it. Na koguo ũngĩbatara nĩ ngwenda ũke inbox nigetha ngũikĩrie mafu kana ũthiĩ inbox ya mũndũ gwĩtwo Phyllis. Namba yake nĩ 0725 342 987. That is 0725 342 987. Hiyo ndio namba ya Phyllis kana yako 0798 008 008. Wigire na handu ngita haku mũgũnda wĩna title deed by the way na ndakwĩrĩte itigarĩte quota nyingĩ. Koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩhĩka nigetha wĩgwatĩre kamũgũnda haha. Na rĩrĩ nĩ itũra rĩna andũ na nginya mena ng'ombe, tarĩu kũrĩa no kwĩna ng'ombe. Koguo no ũke ũrĩme, no ũke wake kamũciĩ gaku ige mahiũ, no uge ũkũrĩma gĩkomacio, tarĩu no woe quota igĩrĩ. Tarĩu ũmwe wa andũ arĩa marĩhĩte cash moete quota igĩrĩ, ũratũra itũ Rosaline ũcio uma haha woete quota igĩrĩ akanyitithania na arĩha cash. Yes. Ana nĩ kũrĩkia. Yes, ana nĩ kũrĩkia ararĩkia actually. Koguo no woe quota igĩrĩ ta kĩrĩu woete quota igĩrĩ yo nĩ nuthu. Nuthu nĩ ũkũrĩma mũndũ witũ. Nuthu nĩ ũkũrĩma. Koguo no ũrĩme cangi, no ũrĩme minji. Mwĩra cangi na ndoĩ cangi nĩ kĩrĩ. Mwĩre nĩ waru wĩtagwo cangi. Ti waru. Nĩ ũtoĩ. Aya maratwĩrorera haha. Nĩ maroria. Ũkomaga mũno. Nĩ moĩ. Nĩmendete chips. Nĩmendete chips. Kama kĩũkũrĩa ciuma. Na cangi nĩ ũrutaga chips iria njega. Na ingĩ matiũĩ. Na nĩkĩ KFC matagũra cangi ya gitu. Maga kũgũra yo nĩkĩ. Magĩraga ciao ciumaga US. Rĩu rĩ, no ũhande kabici, no ũhande matharũ, no ũhande oti, nĩrendia wega mũno. no ũhande brokoli, no ũhande thabai, no ũhande gĩtũngũrũ, no ũhande mĩtĩ. Indo nĩ nyingĩ, no ũhande mĩtĩ. Ana mũndũ maingĩ mũno ngĩka na mĩgũnda ya gũkũ Nyandarua, no kĩa bata mũno nĩ kũhanda irio. Kĩndũ ũngĩrĩa kana kĩndũ ũngĩendia. Ndakwĩra wega thogora wa 50 not 50 by 100. Quota itagwo 100 by 100. Turakwenderia 800 cash na 900 na installment. Urute deposit ya shiringi 150 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Wanyita ũhoro ũcio. Koguo mũndũ ũrenda mafu no okay inbox yakwa thaa ici, na mũndũ wĩtĩtie mafu please we commit tondũ wahota gũthiĩ ũgũranĩtwo na mũgũnda. Rĩu harĩ marizavĩte na nĩ tũhĩtũkĩtie thikũ koguo mahota kũrwo. Yes. Haya, igwe Queen Esther ndoĩ cangi nĩkĩ? Tũraciuma atĩ andũ othe nĩ moĩ. Thank you Queen Esther. Haya, we Idaho potatoes make the best French fries. Ona nake yo nditi arauga ngwĩciragia ũrauga bangi. Mũbangi. Arauga mũbangi. Cangi. Wathe nĩ waru ũrĩkũ ũngĩrĩa ũrĩmago? Nĩ kũrĩ cangi, nĩ kũrĩ okay, currently nĩ ĩkoretwo waru ĩrĩa ĩrakĩgũrwo. Mũthee ndangĩrigwo mũno. Tiga cangi na waru ũrĩkũ ũngĩ? Nyayo.
na humba thuti ai no arucio na hendera mwana humba thuti iku yogetago ngorofu Super Shangi. Super Shangi No agaida ho. Aya, sawa. Yule mundu wenda mafu no ajitie kwetukira namba ici twaheana namba ya 0798008008 one yakwa ya Phyllis ni 0725342987. Rukire gwika wona wetia mafu urie ni hahatigaru tondu ni guthira harathira turendia quota yo ni 100 by 100 koguo no woe namba icio wetie mafu immediately tukiaragia haha wigwatire ga quota gaku kana nuthu yaku no nyitithanirio quota igire cie hamwe by the no one quota igire cie hamwe unyitithanirio mugunda muirige wina gate igire mai me haha thitima cie haha neighbor me haha farafara ni all weather roads ona hindi akora urete guku no kuraingirikaga tu ni thondeke wega ina mara nduge by the way nduge kuama uwezi kuama hapa negera mutungatiri wa kuria Ruiro brother to Pastor Ngaruia nake atugeithie tumoragia niki kiahinjirie mukana mathina maria mothe mangorire utirawo igeria mundu uciande na ngongo tuire niguo yes geithie mwiroreri wa Barothe ni ndageithia ndakugeithia mwiroreri wa Barothe wa thayo ni ndakena ni gukuona na gukimenya ati wi hamwe na ithuĩ na tugacokia ngatho twĩ Nyandarua o toguo waigua guku nĩ kuo muciĩ nĩ kuo tũgĩciarirwo na tũkarererwo ti haraihu na haha ona ũngĩũka tũtwĩkie magũrũ rĩ tũgũthiĩ tũkĩrĩaga minji barabara tũgĩkinya nĩ tũrĩte na tũgagĩkinya muciĩ ti haraihu so mko karibu sana ona njĩra nguhĩrĩte moka itũra nĩ itũra ũguo nauga kũrĩa minji na arĩa minji njĩthĩ aya nĩ tuonetio kũrĩa minji njĩthĩ okay nĩ mũhunjia ũngĩ na tondũ mũhunjia tikumũgweta haha for now ndio ndo maũndũ matiganĩte agĩtwĩra minji ũrĩa irĩagwo na ithuĩ tũgĩbuata na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ rĩu nĩwamenya kwanja mũhunjia mwarĩa minji njĩthĩ na mũtherutaga gwa thirikari okay nĩ cirĩagwo kwanja he hĩndĩ atukanagia na ndũmũĩ agatukania na ndabibi ta mũcambia to nĩ agũcambia mũno ndoka ndĩharĩirie abu ndũ tũtimũĩ nginya njĩkĩra heho ona kĩrĩa gwĩka nĩ ndĩkũhe show kũndũ atekũmenya tumucambie na rĩu ndũ angĩcoka tũhorie thimũ cio ndangĩhũra rĩu nĩ twagĩkenera Ngai mũno kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwĩ thayũ na nĩ kũndũ ũtangĩigua maũndũ maingĩ mbembe kũra ici nĩ wamonia mbembe njega biũ so tukauga nĩ kũndũ kwega tũrakenera Ngai andũ moke mũhunjia tũhingũre kanitha area ici tuone ũhotani wa Ngai by the way nĩ kĩĩ mũtarĩ mweciria area ĩno nĩ tũgwĩka atĩ tũkũhingũra very soon tondũ tuona angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ gũthira ũrathira rĩ tuona ũhotani mwega wa Ngai na nĩ twagĩkenera Ngai njĩtagwo Pastor PD Ngaruia kuma kanitha wa PD Prince David ngũrigagwo PD minute atia ni Prince David Ngaruia PD ĩrĩa ngĩtũĩ no ngathĩti andũ marore marĩtwa mao mũrikana kana tukinywa kinya matu-inĩ no ngathĩti atũ PD no ngathĩti ngũrigagwo kawarutaga hihi kuo kana nĩkĩ no korwo tondũ rĩu rĩ kũringana na ũtungata ũrĩa ndungataga nĩ wa andũ tũtiranĩtwo na ũhoro ũcio nĩ wakaribisha andũ a Nyandarua nĩ ndakaribisha mũndũ amenya aroka itũra rĩanyu itũra ritũ cibũ nĩ witũ headman nĩ witũ mũthuri wa kanitha mũthuri wa itũra wa nyumba 10 no witũ gĩ family haya andũ acio me family-inĩ ona marĩ waha koguo no kwa mũthenya no wendetie mĩgũnda ĩno security Nona mĩtĩ yothe nona gũkũ guothe o kwa matu kuma gĩtambuci nginya kũndũ gwĩtagwo mĩrangi-inĩ so gũkũ Karen nĩ gũikĩria mabu Karen Ng'ang'a nĩ gũikĩria mabu oro rĩu
nigetha nawe woya at least gakuota kana onyitithania twiri uri hagi ukahora maundu maya na kwanja kare ni nguririkana wenda mugunda Nyandarua ndio nikitumite ndiganiru ni wendaga mugunda Nyandarua ndaririkana tabauji atiriri mutheri na mukuru no wari muhunjia tondu riri gutinde kungiuma hunjio the tondu utwika ngima yuma mutuini hasa no woneka onoko matiare hunjia no woneka atangihunjia riu othe ni ahunjia onokoro nyonaga undu ucio umite hari guka tondu onoko guka ndagitwikite fathari thiini wa family itu ri ngwiciria nanga 2% matari atungatiri haiya so twina hunjia akanitha cia dini koguo kihumo kiu kiari guka nyonaga kiari guka bwana ni kigatumire muthe waku ya kuhunjia riu ri otoguo muhunjia ni ugire riraka mau ni mwega na urimi no ne kuhunjia na no koni atitwa na no wega tumuteithie tondu no korwo no he mundu uri araizaga kiundu fulani ukuru-ini nigetha kanitha uria kuhingurwo guku uri utigirwo ithaka mau ni atitwo tondu riri ni atungatite kanitha nyingi muno ona tha ici no ahunjagia ni ahunjagia nikio tuga niwe bishop na bemwe to ni ahunjitie kanitha wiho itagwo Marewa ni ahunjitie ungi itagwo Mawingu kanitha wa Miharati ni awakite na akahunjia muno itura riri ni ahunjitie na no muhunjia tondu family nyingi ri nikuo sigira kindu gitagwo solution haiya gwake ona ni atigetie kiharo kenene muno thina ni riri we ni agite solution ya waru iria twendeithia no ni solution tondu isikiona reke ho solution yes that's good idakena hujagiria haria ruiroha ujagiria haria ruiro gwa Kairo andu thutha wa KU campus ukinya hau ha Kairo ri thutha wa KU campus hau kuma gate ni kindu 200 meters kurigania na building etagwo Roy Plaza na ni twakigoca Ngai muno ni undu horo ucio na twakikaribisha andu othe itura riu me karibu muno moke tutungate Ngai. That's good. Amen. Good. Riu ucio niwe brother uria munini wa Pastor Ngaruia na riu ni magikena kuigua ati ukihunjagia haria Ruiru niguo na nijo no uriuka na nijo makuni hindi twari nake studio muhunjia ndi Church Without Limits. Yes. Good, very good. Unaenda studio nawe kuria na njugi atiri he muhunjia tuhunjirie uhoro wa business na gitwira it is meeting the kana niko head solution na kumbe ono horo wa kwiro no muhunjia twafuatite na tugege athika ati tuhe andu ki solution na muhunjia twarari horo wake tiramugweta gikaro giki ndarakinyire kana ihenya so njuge ngwiciria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio no makĩhonanirie na mũcirika wakwa kanitha ĩngĩ ya mũhunjia ũngĩ na arĩ mũkũrũ na twarĩ gĩtiribũ ta gĩkĩ gĩa fasting na akaheo rũtha nĩ mũtungatĩri akagũra matumbĩ 6 o ta ndawa cia ndagĩtarĩ ona ndugia twakĩhunjĩirie ũhoro wa kwĩrwo so mũtumia ũcio nĩ mũhunjia wa moya rũtha na andũ makoria nĩkĩ kĩratũma agakiuga ici nĩ ndawa o toguo ndagĩtarĩ augĩte ũguo noguo ũgĩkĩka so njuge matumbĩ ma kwĩrwo rĩ maumanĩte ona mũhunjia tũtekũgweta gĩikaro nĩ kĩrĩkũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ndakena mũno na niĩ ndathiĩ kĩrĩa rĩ twathiĩ harĩa githima-inĩ anga kĩa Njothero ri ngĩgĩa na idea kana tukue mahe macio ngĩigua nĩ aranjĩkĩra hena point nayo ya biashara upcoming cingĩ wake no we ndĩrenda kwĩrirĩti na nĩ arera ati ũngĩkana maĩ Nairobi maĩ ma gĩthima kĩa Njothero ri no moke wega nĩ ũkũmeet the need so tuni ndamwĩra no njĩkio no ngona atĩrĩrĩ mathira rĩ ũgwĩka nĩ ngũtukania na maya mangĩ na nĩ ũkũgwa magerio-inĩ so nĩ kwega nĩ twakenera Ngai wacha watu wakuje tuwe neighbors. That's good. Thank you so much. Nĩ ngwĩtĩkĩra andũ kahunjie kĩhunjio gĩa kũrĩa kĩrĩa Sinai ndacokeria Ngai ngatho
Ndo etiga ni andu maregaga uma ni uma no ni twakiunja hindi ni tulietha mweke ngira tukihunjie kahora nigetha muhunjia ucio ungi athikiririe mwana uri ungi tukihunjia riu tutigetigira studio B tutingetigira riu akariga gwa gweka ati ahorie microphone na tuka make sure ati producer hakuhe no ithui. Amen. Yes. Thank you so much. Nditwakena muno na nimwakaribishwo itura riri pio ni ene itura tondu tugane kuri ene itura na andu aya no mamuteithie gwitikirwo ni tiri wa guku itura riri ni turi ho irema itura riri ona taru ungikinyiria maguru guku ni ukuigwa ona ni urona ona mundu ya haria taru ungirora heho iria iguku we nduroneka ukigwa heho ni tho wimutikire ni tiri wa kundu guku nginya mirimo guku ndingiona na bari ni itura turutire wira munene muno na hunjia othe anene meha kianda mokurigania nao area no kumbi maguta meko kundu guku. Wow, karibuni sana. Thank you so much. Na Nyandarua no igikuite wathani igakua tongoria munene igakua ubiraru igakua hunjia riu twacokeria Ngai ona memere kingi kwini moimite Nyandarua kuma mbitio ni ha macinari ni ati andu athi ningenagira Ngai ni mabatagao ni mathiaga metikagira kwa bambata ona matinganganaga otoguo onaga maundu guku taru for instance taru ndigwiciria mundu uyu ni arimeire minji ici na ungiingira guku ndungiinuka wi muhutu. That's true. Maundu ma guku Ngai ni arekaga tu mathio uguo nyama kinyana. Very good. Thank you so much. Thank you. Na kwira gatucokie ka microphone kau hau riu Phyllis tutiri hatuge atiriri mugondo ni guthira uranthira na no twende mundu wothe wendaga tiri ka Nyandarua ehike atia ehike ni tondu wonaga thira Kareni waria bahati tuwe wetia mabu tondu mama makangithiririkira ndi uri ungieka Niguo koguo mundu wothe ora no ndi mu advice no woe gakuota kana woe tukuota twiri unyitithanie gatuike nuthu wina mieri 6 ya kurikia kuriha maundu maya no kahora ningiaria na ithui tutiriganagwo muno aria na ithui itundu no uge baruthi nyambe ndute deposit no mutikandarire December he mieri 6 tutingirio turamenya wenda guthie thiguku we wamba waruta deposit ri tutingirio no ambe thie thiguku turuge December uke January twambanerie thabari ka mieri 6 githia utiega yes na no wega ndimuteithie still he mundu urakaire na jaba ruthi riu mundu wa kashi mwamuhe mweri rina niguo gwikire tunyeirwo ni magoti wehura thimu iyo ni case tungidiru tungimihandå individual turarenda ongererwo thiku 15 no ongererwo hatie na kuima mwari na nuthu kuri hakashi mundu witu koguo ri we aria ni tuguthikagiriria na koguo ni wega uke inbox ni tuguthikiriria koguo deposit ni shiringi 150 deposit ni 150 na he undu mwe ungenagia project ta ici tondu ukoraga maita maingi ciagurwo ni andu akuria diaspora ni koragwo ari wega muno nae wi kuria diaspora uingirane na diaspora ari angi ona mungigioka muhingure kathinduro haha niguo yes handu hega muno ni mwoge kathinduro haha ona kana mwake children's home mugarehaga irio guku moima mugatungana guku inyuothe ona mugukihota kumikira kumiyethera uteithio na ku gugu maundu macio ni mwokaga wega muno riu kioke inbox nigetha tugibangane namba ni 0798008008 na kindu kimwe ndimwira ni wega ukene ukigura kindu genuine kindu uramenya ni ukuona taito ndi twaguraga indo utamenya kana ni tukuona taito koguo wagura tu ni urerwo ni andu ugure ati tu ni kuraga tu cio gate no mundu itu nduramenya na baro thie no ri nduri sure nayo gura kindu riu uramenya ati ni ukuona taito mundu macio makoro memega so God bless you so much ndoiga namba ni 0798008008 kana 0725342987 all right na mungiaga taito ri mugaturia twina yo dit your dit sasa your dit sasa tukumenyete muno nacenjia ritwa niturakumenya we your dit we mugaturia twina your dit no weka aratheka na mugaturia kinya twina Penny na Benjamin muratoi ona Phyllis yes koguo Queen Esther deposit ni shiringi 150 koguo ngitwa kuiga deposit cia iri ri ni 300
Yes. O icio ingĩ within 6 months ukorwo kirekia. So God bless you so much. Tusemanie inbox na muthuri ũgwĩtwo ithaka mũndũ ageithio haha nĩwe wamũgeithia nĩ ageithio nĩ Agnes oka nginya inbox ya njĩra atĩ bũrũri ũgeithie mũthuri ũcio ũretwo itha wa Kamau mũgeithie mũno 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 makĩria oka makuone uje wakuone oka makuone tondũ rĩrĩ no hairwo ciana cia goro ciena ũguũrio na iteithĩtie andũ Mono. Korwo itha Kamau nĩ ũmenyaga nĩ okorwo nao ĩkorwo nĩ ũkĩra ũguo kamenya wĩ haha Nyandarua ũngĩtinda mburathi ũkĩra andũ nĩ mũthikagĩrĩria ng'ania mũndekereka waikĩra mũthikagĩrĩria mwanake nĩ akũrire thĩna wake nĩ gwĩtua mwanake nĩ akũrire niĩ nĩ njũĩ nũ ũkũhotaga mũndũ ũrĩa ũkiragie nĩ ndĩmũĩ atagwo mũhunjia na kũrĩa na itorogi kũguo ambĩrĩirie deliverance atarĩ mono kwarĩ 1975 ngĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Vihiga Kakamega ndanyuaga njohi ngiumĩra ngĩkorwo rogi ndũnyũ ndũngĩona gwa kũgera ũrogi nĩ wanĩkagwo ndũnyũ korogi Kakamega ũrogi konyitĩkaga ũhana kũrĩ mena mũtu kũrĩ mena indo nyingĩ korogoco rĩu niĩ ndarakarire na mĩtĩ na andũ harĩa ndagerire no kũhurunja na ngonia ndũgwĩtigĩra ũrogi agĩtuĩka Jesu ndũgwĩtigĩra ũrogi ngĩthiĩ ngiumĩra mwena ũrĩa ngĩanjia gwethwo nĩ kanjũ nĩ ndathũkia biacara ciene na niĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩ mwanga muoe gũtirĩ mũndũ ndetigĩra haiya ngĩthiĩ na ngĩtonya kĩrabu nĩ hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ya Kenyatta nĩ Kenyatta JM akua JM akuire mweri wake wa gatano rĩu ndũgwĩtĩkĩra ndũkahithwo no mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai na ndarĩ na hinya wa gũtoca harĩa ndageraga nĩ ndamenyaga nĩ kũndũ ndĩrathiĩ na hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa biacara ndagĩraga mathano Uganda na Kuburi ngoka kwendia Kenya kana maguta ma saladi hakuo Kenya ndarutaga cukari ngatwara Uganda koguo nĩwe ngĩtũkĩtie ngĩtũkĩtie athuri aya rĩ twamatwarire kũrĩa Marindi kĩmaterete moka nĩ marenda gũtigana ona rĩu ndĩrerirwo nĩ niĩ ngirĩtie mathi aya nĩ mũreci gũcoka mũrĩke mũthee kwanja mũthee waku aranjĩrire ndakwĩra we nĩ ũgiragia tũthi na rĩu mũtumia nĩ aretĩkĩria tũthi na ndege ndegũtahĩka nyina wa barũthi ndegũtahĩka anjĩrire no nginya tũikũrũke Mombatha ndĩramera tweterere Ndithemba ĩthire tuthiĩre na hau na nĩ wagũrĩrwo nyama nĩ Queen Esther igawirbae ndamba Kamau nyama twarĩre nyina wa Kamau rĩu kuona rĩu nona rĩu kanyama nĩ gakũinũka kũrĩa arathimwo nĩ Ngai na Ngai amũtũrie amen kwa hinya wa Ngai nĩ tũkonana twaga kuonanĩra gũkũ nĩ tũkonana matu-inĩ ũyũ ũrĩ tondũ Ngai ena hinya ona nĩ njũĩ nĩ mũkuonana tondũ ũyũ mũgũri wa nyama nĩ njũĩ nĩ aroka mweri ũyũ koguo tigĩrĩre nĩ muonana karibu gwakwa yes na ndakanetigĩre na nĩ wendete ageni na nĩ nyendete ageni ona tigananie ndagakũgera kuo nĩ mathaa ndũkaga tũgaikara nawe kũu ngagũtuga thaa thita ũgĩthiĩ rĩu nĩwona rĩu thaa icio thaa thita nĩcio itendaga kũinũka mũndũ itarĩ ndatuga nĩ Paris no wenda na gũtuga mũno niĩ ndingĩrega na ndũngĩriganĩra niĩ ithe wake ndĩ ithe wa ihĩĩ na airĩtu nĩguo na ndimakaga na ndũkũraga nĩo ndĩagĩra na ũregaga gũkũra nĩkĩ nĩ gwĩtukania itetukanirie wow na maitũ nĩoĩ irio ciakwa ndainũka warĩ mũkimo na waru cia kũhĩhio na nĩ ndokaga nganina mweri mũgima na ndĩrĩa irio ingĩ ona ndĩ na mũtumia wakwa nĩ amenyaga kwa maitũ no nginya thiĩ ngare mũkimo na nĩ kĩũndũ kĩangorire tondũ nĩkĩo ndakorire baba akĩrĩa baba arakuire na mĩaka igana ya 14
Wana urenda guthe ni nguringa 120 ningwikira magego na Ngai andeithia ningwikira tutakinyite mweri wa 2. Wow. Njoke ona nyoka ni kwiyunura yunura gatuika ki jeru ringi Nenda gucoka thoko. Ngwenda muri karenda gucoka thoko turongwaria horo wa njokari uria yunura ndenda ndigicoka thoko no ni ngwenda guikaranga nderange andu aya na nyone tucucu tondu ihinda riu ni Ngai uhete ndara twaciaranirwo nao amwe na aria twaruire nao miaka mithirangu ni athuri akuru no Ngai ni ahete riri ti kuguragwo na mbeca niguo no kuringana na uria uhoyaga na uria witikitie kwi Ngai ni agukuhe maica mega Ngai wa mwenda kimurathime. Very good. Amen. Ati my dad's other brother just died called Kamenya. Niwe Kamenya? Kamenya ati ali KCC managing director. Kuria Demi. Ni akuhiti hanene. Riu ucio ri uyu riu no igua no dad wa ucio wa kuria nyama. Okay. Yes. Ni. Kamenya kwa Kamenya. Aria Jackson nini? Wega athuri acio tene ri ithuĩ ndio tukamenyaga au athuri a tene gutire mundu ni moye-ini othe ndaici tura-ini ritu ri ndakora ndie kuiga undu kimwe hindi mwaka wa 1967 ni kwari ng'aragu nene muno to ni kwari mbura nene muno na gukiaga kundu kungigurwo mbembe wathiagwo ukara ukugurwo mbembe kiria ngano igacamukio ikario tari githeri twamitaga muthura ni twaririe na my brother wa mamudini tukirana tugethe wira tukagure mbembe tuokire kuu Demi ngithimirwo ni muthuri wari murata wakwa yike mwe kurima ndarimire ndi nyiki nake ucio ungi akirima tukineo mundu mbembe ikonia na mboco na agitukire na bunda agitutwarira miharati Demi ndiri mugani ona tungithi tutingihoya gwa gukoma gukoma nundu wa kaundu twekire hindi na ni nyona guoko kwa Ngai kuri iguru ritu. Anyway ndakena muno makiria urathimwo muno ni gukorwo na ndugu yo twagire gatagati ka ona papa maitu na abeli no wakiona no ndimenya niki tumamotire mugite namba gikaga athuri ni marega thina tondu ni muwathi gukanya ugathie kumenya muthea waku muthea maina maikaikarange tanjikiria namba iria ni irorire ringi ndokuririkana tariu ithe wa maina araneganaga ndari namba yakwa igue na ndiraugire atwarirwo athuria riu ningiteigua makirikana ngamambiriria ngakeno macoka mathie kenyona marikirie Nyandarua riu mena mihango mingi muno ni tuguthinjana turi niguo riu miaka itu iria ihoti ya maundu mangi ni kuria tuhune na tugathi Mombasa ukaigua ukonaga uramerete mbino wajia kuira ki ndakwira njuiri tondu ni wakena that's good riu ri mugigena mahinda mega mureri wa Barothi wa Thayo TV ndona andu ingi manjititie mafu ni jundo ima hani ngumuikiria Nelly ni ndona Karen ni ndona na aria angi othe marenda mafu ya kundu guku muri akaribisha guku itura-ini ni kundu kwega muno na guthaka na kundu kwina muoyo na ile Nyandarua ni imwe ya county iria ituirie muoyo in terms of gutura green ona hindi ya kuria kungi guothe kuromite kundu kuraturaga green kuraturaga kuraga koguo ni wega guke Nyandarua Bishukuru ni mwega. Barothi, I have sent you besha cia Baba Kamau. Njue huthagira thimu ino. Na nima ndona ka message haha. Mundu wakwa kwina 5,000 cioka. Mwathani. Na arathimwo ni Ngai. Ngai ngwire. No ona irori. Ndicioka. Okay. Riu koguo tukurikiria hau. Murathimwo muno makiria. Thank you kuri mundu wothe watwira Bishop David Kamau DKK nyamugeithia muno makiria koro kuria Kikuyu na
Lucy ali hali akiririsho ni amugeithia na Lucy murata wake ora wetwo fundi Kamau uko na muigwa round and clear. Nice. Ni muthuri ule my cousin. Oh, okay. Ucio ni constructor munene aka no wakite kwa fai. Kwa fai kule mali no wakite na ibasa kwire kuota ngima. Wow. Kana nuthu ya kuota. That's good. Ndo dio genda constructor mwega utange muhingece. Muhono kuna ono kwa na kihara. Kihara ni utoga. My cousin. Wow. Haya, so thank you so much. Murathimwe muno makiri. Tutiraigwa kumutiga no mwitikire tutumagare. Inyo muka guku ni murikara na itha wa Kamau, nyina wa Kamau, muri amba kugerera ho mugacoka mugoka kana mugoka mukagerera hau. Na no igwa kwenja itha wa Kamau no wahindire mahihagia ndindi kana no ihihagio. Ni gutoire muhu. Ni. By the way waru cia hihagio mwaki-ini kana muhu-ini? Ni cikore cia rutara. Na ruririmbi na ni kore cia muhu-ini. Cia muhu-ini ni cia icio ni cia kumotokera kuu. Ndungiha no cia rutara ni iharagwo wara mo ni kuharana mucako harana kiondo uthu ucio ngo ciume biro wathia kuria cia muhu-ini cia rutara no cia muhu-ini cia itucuraga cihaga mitungo no kunura uri unuraga ni endia kiugo kingi nguongerera murathimwo muno makiria na mugie na mahinda mega. God bless you so much. Mundu renda gukanya Ndarwa toiga kuota ika ne 800 cash installment 900 deposit 950 ishigio rihana meri 3 na title ni inclusive thino wa thogoro ucio na toiga kuma ha Pastor Geroia guka haha ni ndagika 6 kana 7 ni rami gukuingira haha kuma rami ni kilomita 1 koguo na ni handu nginyo ngikiwoku githio kahoro takina ihenya nginyo gikinye kwao. Koguo God bless you so much. Karibuni Nyandarua. Ruth onaine ndo anwetia mafu thegio urajira I reside in Baltimore. Baltimore niko Baltimore nigumenyaga ndungirikwa ikiona ta kurora tunita mena Baltimore no da me ni uko ni correct tondu nini njui ari amakomwe makuruta na ku na igo dino ritha kama tondu ritha mumene he turamutwaria ha Marindi riu rita ringi kumuigua ni athie Malaysia nake na ne mathire hindi gutai na matu maingi mageciria ati gutikona kina matu kuri iguru maingi ati marigao ni kindu makio ni ndege riu twi matu ni wendi kuruka na ndege ya hwaini kuruka ndege ya hwaini ni omenya ni kuri matu iyo ndiri itheru koguo Ruth Njoki Morris itheka muno makire we kuria Baltimore Maryland USA geitheke muno ndakuona na regi othe marenda mafu na riu Agnes aroiga huyo ni mzee kijana Huyo mzee kijana ndio na mbui mali kwa nikio tai na mbui Inesta ni agoda Inesta ni akora omuya mafu anaenda protein Inesta ni guikiria mafu tha ici actually na reke ndimuikirie mafu ndio o 5 imo haha kende muikirie mafu nigetha cingirika tha ici no kwehera tukwehera ndaikirio cio mwehe no ngihahurenda kare ni umenyere ndikariganirwo na Inesta na ndĩreciria atiriri ciacio iholdĩtwo na mũndũ ndarihĩte ngwĩciria rĩu nĩ tũgũcineana nĩ ũndũ wa time tondũ njikĩrie Karen na Inesta by the way acio tũikĩrie mangĩgũra ndigwĩciria nĩ tũgũcoka gũkũ koguo nigi no me tũrĩingĩra mathigũkũ-inĩ aya Karen nĩ ndagũikĩria Mary nĩ ndagũikĩria Nelly nĩ ndagũikĩria njikĩrie Inesta Inesta good koguo mũndũ ũrenda igĩrĩ nyitanĩte thaa ici no one Nelly nĩ ndamũikĩria ndamũikĩria good sasa ndaikiria ndwana gugu mundu ungi urenda ni guka inbox katukira 0798008008 kana 0725 342 987. God bless you so much.
mugena mahinda mega. Asanteni sana. Yes. Naona mujene twekire